Mũthamaki mwega nĩ wega nĩ gũtũhe mweke ũngĩ tũkorwo ho kĩgongona kĩama na ũndũ wa gũkũgoca na rwĩmbo hamwe na Kesha Mũthamaki mwega. Merirĩria ma ngoro citũ nĩ ũtũrutĩre wĩra o ũrĩa ũkuona ũtwagĩrĩire. Kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe nĩwe gĩtagatĩ nĩwe Mwathani, kĩrĩkĩro nĩwe mũthĩnjĩri mũnene. Twagĩgũtĩĩa na twakwĩnyihĩria tũkiugaga wĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe, tũgĩtĩaga rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Jesu akumio. Kaito ikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Hallelujah. Wega wa Ngai ũrogĩa ona ũmwe wanyu. Wega wa Ngai ũrogĩa ona niĩ. Wega wa Ngai ũrogĩa na kanitha wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga wega mũno atĩ mahinda ma kũrigĩrĩria kana mahinda nĩ maroka na no makinyu, na kiugo gĩtwĩraga kwahoteka ona arĩa amũre marĩkie gũtorio. Hallelujah. No Ngai etha nyingĩ na nĩ mwĩhokeku tondũ tũtigũtorio, nĩ gũtoria tũgũtoria. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ he maandĩko arĩirie ndungata ciake, mũndũ gwĩtwo Adamu na akĩarĩria Hawa, akĩmera maciarane maiyũrie thĩ na mamĩtorie. Hallelujah. Tondũ o ũrĩa thĩ ĩrathiĩ ĩkĩiyũraga noguo gũtorio kũrakorwo gwĩ kũingĩ. O ũrĩa kanitha wa Ngai kana kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere gĩkĩhunjaga, ũguo noroguo gũtorio kũrakorwo gwĩ kũingĩ. Na nĩkĩo merirwo atĩ maciarane maiyũrie thĩ na mamĩtorie. Ona ithuĩ kiugo kĩu nĩ gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ mwega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa tuoka thĩinĩ wa nja cia Ngai, nĩ kũgĩaga na maciaro thĩinĩ witũ. Tũkerwo tũciarane, tũiyũrie thĩ na tũmĩtorie. Hallelujah. Gũciara kũrĩa tũgũciara nĩ kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrekereria rwĩmbo rũrĩa rwĩ thĩinĩ, nĩ kũrekereria mahoya marĩa me thĩinĩ. Tũkerwo tũciarane mũno, tũiyũrie thĩ ona tũmĩtorie. Tondũ twaciarana o ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ gĩkĩrehaga maciaro mega thĩinĩ witũ, kana thĩinĩ wakwa kana waku, ũgakorwo nĩ ũroragĩrwo merirĩria ma ngoro yaku, ũgakora nĩ watoria hinya ũyũ, wana kũgĩtĩra hinya, hĩndĩ ĩyo nĩ waciara. Ũgathiĩ ningĩ kiugo kĩa Ngai gĩgoka, ũgatorio ũndũ ũngĩ, ũgakorwo nĩ waciara. Na ũrĩa ũrathiĩ ũgĩciaraga thĩinĩ waku gũkagĩa na maciaro. Hau no roho kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wega tũciarane, tũiyũrie thĩ na tũmĩtorie. Tũciarane, njiarane thĩinĩ wakwa, njiyũrie wega wa Ngai na njiyũrie kiugo kĩa Ngai na ũhoti wa Ngai, na njoke ndorie. Tondũ gũtoria, thĩ nĩyo yambagia magerio na mũndũ atoragia magerio. Gũtarĩ magerio ndũngĩhota gũtoria. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarehererio magerio, nĩho haha harerwo atĩ kwahoteka ona arĩa amũre nĩ magatorio. Hallelujah. No Ngai wendi wake ti kũhoteke tũtorio kana arĩa amũre matorio. Wendi wa Ngai ta ũrĩa Jesu Kristo oigire nĩ gwĩka wendo wa Ithe. Hallelujah. Nake nĩkĩo atũrekagĩrĩria wega wake na hinya wake na ũgĩ wake, nĩgetha na ithuĩ twĩrirĩrie gwĩka wendo wa Ngai. Ihoya rĩkinyanĩre atĩ wendo waku reke wĩkĩke. Tũkĩhoya ihoya tũkeraga Ngai, wendo waku reke wĩkĩke Mwathani. Nĩ wega nĩ gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na o ũguo tũrathiĩ tũkĩinaga nyĩmbo,
Ngai nĩ arathiĩ akĩonagira hinya thĩinĩ witũ, Ngai nĩ arathiĩ akĩonagira wĩhokeku thĩinĩ witũ, tondũ ira tũtirarĩ ehokeku, no nĩ ũndũ wa gũkuhĩrĩria na gũkorwo tũhetwo mweke ũngĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, wĩhokeku ũgathiĩ ũgĩciaranaga, ũkegĩra na maciaro, na ithuĩ tũkona atĩ ihinda rĩho maandĩko moigaga atĩ mũkũyũ nĩ ũkarĩkia kũinainio, na mũkũyũ warĩkia kũinainio, ngũyũ iria igatigara cigatigara cingĩtarĩka nĩ kana, icio ingĩ nĩ gũitĩka igaitĩka. Haleluya! Na ũguo noroguo kũrĩ thĩinĩ wa kĩhonoko kana thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Magerio marĩũkaga makainainio, ngũyũ cigaitĩka, kana maũndũ kana mũndũ agaitĩka, ũkona kĩhonoko-inĩ mũndũ mũna nĩ ahũndũka, ta ũrĩa Jesũ Kristo arĩ na arutwo ake 72, na mathiaga makĩhũndũkaga ũmwe nginya gũgĩtigara 12, 60 ĩngĩgayanio 72 ĩngĩgayanio na 100, 12 ndiũĩ nĩ percentage ĩrĩkũ, tondũ 60 nĩyo percentage ĩrĩa nene biũ, ona no ĩkorwo nĩ 90% kana ĩkorwo nĩ 99.9%. Haleluya! Na tuoka wega-inĩ wa Ngai, tũhoyaga ihoya na tũkera Ngai atũiguĩre tha na twĩke maũndũ motugi, nĩgetha tũtoranie atĩ ona mũkũyũ wainaini atĩa, atĩ ona mĩkũyũ ona mĩgũnda kana ciugũ ciaikarwo itirĩ na mbũri, maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuk, ona ciugũ ciatigwo ũtheri, ona mĩtamaiyũ yaga kũruta maguta, ona mĩthabibũ yaga gũciara. Haleluya! Ngai ndeyagagĩra matigari, nĩ tondũ matigari ma Ngai marĩ o kuo, na nĩkĩo maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio maheanĩirwo namba ĩrĩa ya 144, tondũ ĩtangĩheanĩrwo namba gũtingĩgĩa na matigari, tondũ Johana aigaga onire kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩehumbĩte nguo njerũ, no maandĩko namo makaiga nĩ kũrĩ na ithabu rĩa Jesũ Kristo, na nĩwe mũhiki wa Kristo, 144. Kwoguo haha hakonania atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩ na matigari marĩa Ngai etigagĩria o ithaa na ndagĩka, o rũciaro, nĩ tondũ maandĩko mau ma kũguũrĩrio nĩ maugaga wega atĩ nao aya nĩ arĩa marũmagĩrĩra gatũrũme kũrĩa guothe gathiaga, matigana gwĩthũkia na andũ anja. Haleluya! Andũ anja tũkona nĩ makanitha na ndini, maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ ndini na irĩndĩ. Haleluya! Na ateti, no wega wa Ngai nĩ mũingĩ nĩ tondũ wa nyũmba ya Ngai. Mahinda maya ma kũrigĩrĩria, Jesũ Kristo kana Ngai we mwenyewe aracũhia aamũre ake na ũndũ wa kanua ka mũnabii, na acũhia kanitha wake na ũndũ wa kanua ka mũnabii, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩ kuo kuma ihinda rĩrĩ na gũthiĩ na mbere ndĩrĩtaũkagwo nĩ kĩrĩndĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩtaũkagwo nĩ arĩa aamũre, arĩa ona mũkũyũ wainainio matingiuma thĩinĩ wa mũtĩ. Haleluya! Na mũririkane Jesũ Kristo nĩ aririe wega thĩinĩ wa Johana, akiuga we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake awa nĩwe mũrĩmĩri, ithuĩ na ithuĩ twĩhonge, na rũhonge ruothe rũrĩa rũtaciaraga nĩ gũcehwo rũgũcehwo. Haleluya! Twĩrirĩrie kũgĩa na maciaro marĩa mega na marĩa magĩrĩire, tondũ rwario rũrĩa Ngai aracenjeria kanitha wake nĩ kũrehe rwario tũrĩaragia na Gĩkũyũ, no Mũgĩkũyũ akaga gũtaũkĩrwo nĩ rwario rũrĩa rũrario. No we nĩ tondũ wa Ngai kũmenya andũ arĩa marĩ ake, na ũndũ wa ibuku rĩa Timothĩ atĩ gĩtina gĩkĩ Jesũ Kristo nĩ akĩorete rũri, na nĩ oĩ arĩa marĩ ake. Haleluya! Nĩ marĩtaũkagĩrwo nĩ rwario rũrũ. No mũndũ wa kĩrĩndĩ,
mundu wa iruka na ndorere na ateti matigataũkĩrwo nĩ rwario rũrũ, tondũ Ngai nĩ acenjetie rwario. Ngai nĩ acenjeirie andũ rũthiomi kũrĩ ũrĩtaũkagwo nĩ ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũrĩa mwamũre na agaitĩrĩrio maguta. Na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, maandĩko thĩinĩ wa Thaburia 134 ĩgatwĩra atĩ no kĩgathei Jehova inyuĩ arĩa mũtũnganaga thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ. Haleluya! Na mwatũngana thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ, rwario rũrĩa rũkwario ndũkũgĩa kĩriga naguo, tondũ nĩ ũrĩiguaga rwario rwa Ngai, nĩ tondũ tũrĩaragia na ũndũ wa tũnua tũrathioma, na rũthiomi rũrĩa tũrathioma nĩ Gĩkũyũ, no ndũngĩkĩigua na ndũngĩtaũkĩrwo. Haleluya! Gũkena nĩwe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na kuoguo tũgĩe na hinya twĩ thĩinĩ wa njĩra ya Ngai, tũgĩe na hinya tũkĩharĩrĩria wega kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie, twĩharĩrie na nyĩmbo, twĩharĩrie na kũigua rathi, twĩharĩrie na kũigua ũnabii, twĩharĩrie na kũigua mwarimũ, twĩharĩrie na kũigua maũndũ marĩa igũrũ rĩratwarĩria, igũrũ rĩracenjia narĩo, nĩgetha andũ arĩa marĩ a Ngai morwo rũri. Nĩ kũrĩ na rũri rũngĩ rũroranwo, nĩ tũroretwo rũri mbere ĩyo na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo, na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, na Ngai nĩ agarũrĩte ũndũ ũngĩ. Maandĩko nĩguo marauga thĩinĩ wa Jeremia atĩ Ngai nĩ agarũrĩte ũndũ ũngĩ, atĩ mũtumia nĩwe ũrĩhonokagia mũndũrũme, na kuoguo mũtumia akĩhonokia mũndũrũme, kuonania atĩ kanitha nĩguo ũkũhonokia ũmbi wa Ngai ũrĩa Ngai eũmbĩire, tondũ mũndũrũme nĩ ũmbi wake wa kĩambĩrĩria, na ithuĩ twĩ ũmbi wa Ngai wa kĩambĩrĩria. Na kuoguo kwĩna ruoro rũngĩ rũroranwo nĩ igũrũ, na ũrĩa ũkũranwo na ruoro rũrũ ndemenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, egũtuĩka kĩriga mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra, ona egũtuĩka kĩriga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya! Ndaria rwario rũritũ na ti niĩ. Haleluya! Nĩ rwario rũritũ no ti niĩ. Haleluya! Nĩngwenda tũthome maandĩko o tũgĩthiaga na mbere na kesha na kĩgoco thĩinĩ wa maandĩko ma Timotheo wa kerĩ chapter 4. Nĩ tũĩ Timothy arĩ mwana wa Paulo, na haha no ũnjũrie Paulo na nĩ mũndũrũme angĩahotire gũciara atĩa, ta ũrĩa na ithuĩ tũciarĩtwo nĩ mũthuri. Haleluya! Haha no ũrie Paulo, na Paulo nĩ arĩ na ciana nyingĩ. Haleluya! Na ndĩraiga ũguo nĩgetha tũkinye thĩinĩ wa maandĩko, na nĩ tuonaga mũndũ ũgwĩtwo Timothy arĩ na cũcũ wao wetagwo Eunice kana Eunice na Gĩkũyũ. Eunice guoko igũrũ, Eunice guoko igũrũ nĩ Eunice, na nĩ arutĩte Timotheo ũhoro wa njĩra ya Ngai, na kuoguo cũcũ wa Timotheo nĩ amũrerete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkona, na ndĩraiga ũguo nĩgetha tũkinye maandĩko-inĩ, ndona mũgĩtiga kũhumbũria nĩguo ngũthoma. Tũkona Paulo no aciarire mwana ũngĩ wetagwo Tito, na hagĩkinya handũ akĩritũhĩrio ũhoro nĩ athuri a kanitha kana nĩ itugĩ cia kanitha, tondũ nĩ aringagĩrĩrio aruithie Tito, nake akĩruta mũrera. Ugai mũrera. Ĩni akĩũmia mũtwe. Haleluya! Akiuga nĩ ndaruithirie Timotheo, ũyũ ndikũruithia, na njĩra nguhĩ no kwaigaga mũndware kũrĩa mũkũndwara. Haleluya!
na hau neho tukinyaga ugakora ni urakararia maundu maitho-ini tondu urendwo urore ũũ naguo roho wa Ngai urakuroria ũũ ukaiga ona guthii atia kana guikare atia uyu ndikuruithia. Haleluya. No ndigukiuga ndwarwo kuria mukwenda kana kuria gukwendekana ni twakinya. Maandiko makoiga atiriri, ndakwira atiri nama, Ngai ariho onake Kristo Jesu owe uria ugacirithia andu aria mari muoyo ona aria makuite, na ni undu wa uria akaguuranirio na athamakage. Haleluya. No igua harero ndakwira atiri nama, koguo ni hari kuga ndakwira atiri na maheni. Ona harero ndakwira atiri nama, koguo ino ni matheri na Ngai ni ma, Ngai ni utheru, Ngai ni uthingu, Ngai ni uhoro uria wa ma. Haleluya. Ndirerwo nama nawe okerwo nama ati Ngai ariho, na githi tutiukire haha tondu Ngai ariho, na Jesu Kristo nake ho tondu niwe ukariukia aria, tondu eho ni undu aria memuo na aria makui, tondu ona a brother citu a Ibrahimu, a Musa, a Deborah, a Philomena, a Phoebe, aria mari atungatiri atumia na arume. Haleluya. Na ni makuite kana ni mahurukite, Jesu ariho na Ngai ariho ni tondu aria mari muoyo na aria makuite. Haleluya. Maandiko makoiga atiriri, verse 2, atiri kihunjagie uhoro wa Ngai na wikagire kio hindi ria njagiriru ona ria itari njagiriru, ningi roithagiria andu ũũru wao na umakanagie na umahatagiririe, ugikiragiriria muno o kurutanaga. Haleluya. Ati twerwo atiri kihunjagie uhoro wa Ngai, wikagire kio hindi ria njagiriru na ria itari njagiriru. Hindi ria njagiriru ri ni riku? Hindi ria itari njagiriru ri ni riku? Haleluya. Hindi ria njagiriru kana hindi ria itari njagiriru, tukirora na undu wa maandiko thiini wa ibuku riri rieru, akorwo ni mutumia uyu waturaga auraga, maandiko thiini wa ibuku ria Alawii maugaga ati mundu angikorwo ena kahinda gake ka mweri ndakanehutiririe mundu na aga egukorwo muthahu, hagagitarwo thiko 7 agagiathwo uria egwithamba na mai. Haleluya. No haha Jesu Kristo nioka, na Jesu Kristo arikia guka, mundu uyu wena kahinda gake ka mweri na tika muthenya umwe tondu aturaga uraga, ni athie ehutiriria Jesu Kristo. Hindi yo ni hindi ria itari njagiriru. Jesu Kristo ehutiririo, itumiro ria mutumia ucio ni guthira ria thirire, na rio itumiro ria thira, Jesu akihana ni athaha tondu ni akua undu uyu wa mutumia uyu, akihunjia na kio hindi ria njagiriru na ria itari njagiriru, tondu Jesu avatarite gutigania kihunjio kiria ari nakio na ainoke tondu ni athaha. Haleluya. No igikorwo ni maandiko maya Paulo araria uhoro wamo, hunjia hindi ria njagiriru na ria itari njagiriru, wikirire na kio kurutaga andu maundu, ukimakanagia, ukiharaganagia maundu maria moru.
riria kuroneka ta gwe kumu muno kana ta gwe kuritu muno hunjia na wikirire na kio hindi iria njagiriru na iria itari njagiriru mukoyo ni woitete nginya kiro no gaita matunda gugatigara ngoyo cingitarwo ni kana hunjia hindi iria njagiriru na iria itari njagiriru ni urona maundu magithi uria utagutagireire tondu mundu ni uramurora na ritho ringi ukona ni arauna watho uria wathanitwo ni Ngai we tiwe murori wa watho watho wina mwene haleluya hunjia hindi iria njagiriru na iria itari njagiriru anirira kiugo kia Ngai ona kuri na moritu kana kuri na mogwati kwi wega kana kwi oru ikirira kio kuhunjia uhoro uria mwega hindi iria njagiriru na iria itari njagiriru ukirutanaga no gikananagia ona ukiririkananagia ati Jesu ni aragira kanitha na ndaraga guka kugira kanitha haleluya no ria wena gutu niguo mandiko maraiga thiini wa kuguuririo igiri akeigue uria roho arera kanitha haleluya uria wena gutu aigue uria roho arera ki arera kanitha hindi iria njagiriru ri ni riku na hindi iria itari njagiriru ri ni riku ni hindi iria kwina maithori kana kwina kieha hunjia hindi iria njagiriru na iria itari njagiriru na ndukanariganirwo ni kuririkania andu maundu tondu ihinda ria Ngai no riroka na nirikuhiriirie na no ikinyu riria Ngai aroka nigetha arihirie wira wake riria ihinda riroka na ni ikinyu Ngai oke athare kanitha wake oe kanitha wake na iguru nigetha nyamu ino ithiini wa kuguuririo na niyo ndamathia ni tondu ina uru muingi nigetha iborore mai na mai maya ruo ruria inaruo ni tondu wa mundu anja uyu wi thiini wa kuguuririo aronjorithirio weru-ini nyamu ino ina ruo na uru wa mwana uria uraciarwo haleluya haleluya meciria-ini ndukae kugia uthayo Ngai acothereirie kiria giguciarwo ni kanitha kiria gita kainamirira nyamu haleluya twaheirwo wega ucio tuhunjanirio horo wa Ngai mumbi wa indo ciothe atuire kuma tene tene itho-ini ya Ngai uria wombire iguru na thi haleluya naguo ugi wa Ngai wa mithemba yothe umenyithagio anene aria mari thina na aria mehinya kuo na njira iyo ya kanitha haleluya Ngai aracuthiriria kiria giguciarwo ni kanitha na kanitha iguciara na kuhunjia hindi iria njagiriru na iria itari njagiriru haleluya ni ugathi ugakora mundu ni aringikiire njira-ini mandiko thiini wa ibuku ria Amos ati thaka cia airitu na cia anake ikaringikagira njira-ini ni tondu wa nyota ugakora mundu ni aringika ni tondu aracuthiriria uria mundu uria ungi kana mwamure wa Ngai areka akaringika hau ukamutiga we ugathie na mbere tondu racuthiriria kiria kiraciarwo ni kanitha kiria gitekuinamirira nyamu twaheirwo wega ucio tuhunjanirio horo wa Ngai mumbi wa indo ciothe haleluya atu
atũire kuma o tene tene hitho-inĩ. Haleluya. Naguo ũũgĩ wa Ngai wa mĩthemba yothe ũmenyithagio anene arĩa marĩ thĩna na arĩa mehinya kuona njĩra ĩyo ya kanitha. Haleluya. Meciria-inĩ ndũkae kũgĩa ũthayo, Ngai acũthĩrĩirie kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ kanitha, kĩrĩa gĩtakainamĩrĩra nyamũ. Haleluya. Tondũ mwana ũrĩa ũraciarwo nĩ kanitha, nyamũ kana ndamathia ena ũru mũingĩ, na Ngai oyaga ahuragia mwana nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, akamũhitha, nake mũndũ wa nja akoywo na igũrũ. Haleluya. Nyamũ ĩkarakara, ĩkaborora maĩ, gũkagĩa ũru, gũkagĩa gĩthĩna, bũrũri ũkaritũha, thĩ ĩkaritũha, no Ngai acũthĩrĩirie kĩrĩa kĩraciarwo nĩ kanitha. Kanitha ĩgĩciara, we wĩho. Kanitha ĩgĩciara, niĩ ndĩho. Ndĩ ũmwe wa arĩa megũciara kĩrĩa gĩtekũinamĩrĩra nyamũ. Haleluya. Hunjanagĩria ihingo ĩrĩa njagĩrĩru na ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, mũkĩririkanagia andũ na kũmarutaga maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũmekaga. Haleluya. Kaĩ ngũhunjagia ii? Haleluya. Nĩtũnogire. Haleluya. Twĩ verse kĩ? 3. Nĩgũkorwo hĩndĩ nĩĩrĩũka rĩrĩa andũ matagakirĩrĩria kũrutagwo ũrutani ũrĩa wagĩrĩire, no nĩmakeyũnganagĩria arutani a kũrutanaga o maũndũ marĩa makerirĩria kũrutagwo o ene, tondũ wa ũrĩa magakorwo mategete matũ mao maigue maũndũ moru. Haleluya. Na rĩu kwambia rĩu tũrĩthomaga Sunday, tũgathoma maandĩko maya na maũndũ mau mamenyithio makanitha mothe ma Theophilus, na mũndũ ũrĩa ũkuma nja ya ũrutani ũyũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ maroka gũtũhunjĩria gũkũ maũndũ mataraiguĩka na mataramenyeka. Haleluya. Andũ makaugaga tũrenda gũthomerwo nĩ tũgũtonga, tũrenda gũthomerwo arwaru mokĩre, tũrenda kũhunjĩrio kĩhunjio gĩtarĩ na maũndũ maingĩ. Rĩu onake mũtungatĩri Njoki akĩritũhirie gĩthomo. Njoki nĩkĩ kĩratũma ũritũhie gĩthomo? Rĩu ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ rĩu anjia gũtũhe? Kũinamĩrĩra nyamũ na kũhunjia irokanĩra ha? Ũrĩa wĩna gũtũ nĩ akĩigua ũrĩa Roho arera kĩ? Kanitha. Kwĩ hĩndĩ roka andũ mahunjagĩrio kana marutagwo maũndũ marĩa marenda. Tũkeheria Ngai, tũkeheria hinya wa Ngai, tũkeheria ũhoti wa Ngai, tondũ tũrenda kũrathĩrwo maũndũ marĩa tũrenda. Tũtikwenda kwĩrwo kwĩna ũru ĩ njĩra, tũtikwenda kwĩrwo kwĩna mũthiro, tũtikwenda kwĩrwo kwĩ mũkũyũ nĩ ũrainainio. Tũrenda kwĩrwo pokea, nĩ ũgũtherema. Kuma rĩu ũrĩthiaga na ndege na ona kahurumbarũ ndũrĩ waikarĩra. Kuma rĩu ũrĩkuagwo nĩ meri, ona gaithikiri ndũĩ kahana atĩa. Kuma rĩu, haleluya,
ore ikaraga nyumba ya ngorofa 25 no ria batagio na kirini ona kaivatire mwendore wa ikara. Haleluya. Maundu maria turenda kurutwo kana kuhunjirio no Ngai ni mwega na ni mwihokeku tondu we arutanaga na agacohia andu ake na kanua ka munabii andu matigwo makiuria riu ucio horo ni uiguire kana uthire atia no aria amure na aitiririe maguta maraigua wega. Haleluya. Maraigua wega uhoro mwega uraheanwo ni Ngai witu. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri verse 4 na nĩ makahũgũraga matũ mao matikaigue ũhoro ũrĩa wa ma na merekagĩre ndeto cia mũhuhu. No were ikaraga maũndũ-inĩ mothe ũterigĩtwo na ukiragĩrĩrie ũkinyamario na ũtũre ũrutaga wĩra wa kũhunjia ũhoro wa Ngai na ũhingie ũtungatĩri waku wothe. Haleluya. Ũtungatĩri waku nĩ werwo ũhingie. Hahe mũndũ no ngaherwo hararĩria atungatĩri, no ngaherwo hararĩria athuri, no ngaherwo hararĩria atumia. Herwo ikaraga ona uhingagie utungatĩri waku na ũndũ wa kũhunjagia. Haleluya. O haria uri wĩra-inĩ ũrĩa uri hingagia utungatĩri waku. Heana ũhoro wa Ngai. Ikia kana hura mũgate igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Maandĩko nĩguo marauga thĩinĩ wa Koherethu 12 atĩ ikia mũgate waku igũrũ rĩa maĩ maingĩ na thutha wa thikũ nyinyi nĩ ũkuona umithio na nĩ ũkuona maciaro. Gũtirĩ kiugo gĩa tũhũ ũkĩgathĩrĩria Ngai ũgathiĩ ũkĩheanaga gĩkorĩra tũhũ tondu Ngai nĩ aracũthĩrĩria kĩrĩa kĩraciarwo nĩ kanitha kĩrĩa gĩtekũinamĩrĩra nyamũ. Haleluya. Atĩ nĩ kaba kũrwo nĩ indo cia thĩ, nĩ kaba kũrwo nĩ maũndũ no ndikainamĩrĩre nyamũ. Haleluya. Na matua macio ũkũmatua nĩ tondũ wa ũrĩa ũkũiga kana ũkũmenyerera ũtungatĩri ũrĩa Ngai akũhete. Kũritũhire. Haleluya. Nĩ ũndũ niĩ thakame yakwa nĩ yambĩrĩirio gũitwo ĩtuĩke ya igongona na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩeherere. Ũũ nĩ Paulo waigaga. Niĩ ti niĩ no ngagĩkĩarĩ gĩa gwitũ. Niĩ ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ na ndireherera. Haleluya. Na ndirakua na gũtirĩ mũndũ ũrakua. Tarekei tuge tũtirakua na tũtikwĩyeherera. Paulo arĩ na mahinda maingĩ anyaririre kanitha, githĩ tiguo? Na mahinda maingĩ akĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ ona nĩ tũkinyĩtie kuota ya Paulo. Ũguo Paulo ta wĩyeherere wĩ wiki na ithuĩ ndũgatũreherere. Haleluya. Ithuĩ nĩ tũrahunjia Ngai. Haleluya. Na tũkinyie mĩaka mĩingĩ. Ithuĩ nake ndakũrire nginya igage areherwo kabuti hĩndĩ ya heho. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria kĩhunjio. Mũndũ ũhunjĩtie guoko igũrũ. Nĩ hĩndĩ tũrambia. Kuo no nginya tũhunjie nginya gũkinya ihinda rĩu rĩa kuga thakame yerekeire gũitwo nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa tũrutĩte wĩra orone. Ithuĩ tũtirĩ wĩra tũrutĩte ona tũtiambĩrĩirie. Nĩ hĩndĩ tũrathĩgĩrĩria kwambĩrĩ. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Haleluya.
we nĩ araiga ona nĩ eneanĩte atĩ ona thakame ngĩitwo na ngĩkua tondũ no nginya o ũrĩa aitire ciene nake no egũitwo amaitaga nĩ tondũ wa kũhunjia ũhoro wa ma nake egũitwo no tondũ wa kũhunjia ũhoro wa ma kwoguo gũtirĩ ũrĩa weka gũtirĩ ũkwambata ũkweherere o gũkũ haleluya maũndũ marĩa mothe tũreka twĩkage twĩmenyereire tondũ kũrĩhĩrio no gũkũ ithe itiguo ndungata cia Ngai gwata rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu o ĩrĩa mwathani we mũtuanĩri cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio na to niĩ nyiki no ningĩ ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo kwoguo nĩ tũtanyage kũguũranĩrio kwa Jesu Kristo twĩna wendo tũtigatanyage ndĩraigua wendo na ndĩraigua ta itarĩ na wendo haha ndĩraigua nganja aka nĩ ndĩrenda Ngai anga ndirenda Ngai tũtanyage kũguũranĩrio kwa Jesu Kristo twĩna wendo verse 9 geria na kĩo ngũka kũrĩ niĩ narua haleluya nona Paulo no arauga akaeraga Timotheo agerie na kĩo gũthiĩ kũrĩ we narua ũngĩthoma maandĩko mau ũikũrũkie nĩ ũkũigua akĩigua Dema nĩ andiganĩirie nĩ ũrona haleluya no ũhoro ũrĩa tũrĩ naguo nĩ gũciarĩra Ngai maciaro na kũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩrĩa ĩtarĩ kwoguo nĩ ũtukũ tũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru nĩ kesha tũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru na kwoguo Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi twarahũke na igũrũ tũthiĩ na mbere na nyĩmbo cia gũthathaiya tũgĩthiaga na mbere na kĩgoco tondũ nĩ gwa kĩgoco Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi Ngai amũrathime mũno makĩria amwĩke maũndũ mega Ndino riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya
Twekete maundu ma kugegania muthamaki wa thayu na riu ningi ugaturehe nyumba-ini yaku nigetha tukugoce na tugucokerie ngatho ni twage gwita mwathani wetikira kugia hamwe na ithui. Mwathani ni wagiriire muno ithe wa maithe maitu ithe witu ni wega ni tondu wa kuria uturutite muthamaki ni wega ni tondu wa mawiko ma magania utwikeire ni wega ni tondu wa hotani munene utuhotanire. Ritwa riaku mwathani rirogocwo ritwa riaku Ngai rirokumio ni ukoretwo ri wa mwena witu baba ni ututeteire muthamaki wa thayu mbara citu ni uruite na ukahotana. Tuoka mwathani gukwira ni wega tuoka kwambararia ritwa riaku muthamaki ihoya ritu tuko wa umuthi Ngai ndukareke tume nyumba ino uria tuingirire na tondu ni tuoka tugomane nawe Ngai itikira gutwariria na gututungatira itikira gutwirathimira muthamaki wa thayu itikira ona kurathima mwiroreri na muthikiriria ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu mwathani ni uri tha nyingi ya hamwe na ithuĩ ni twaguthaitha ya hamwe na ithuĩ ni twakuhoya ithe witu mwathani wikioya ucukani wa utuku uyu nigetha mwathani ututereme uria ukwenda thiini wa ritwa ria Jesu gutungata wothe tugutungata kigongona-ini giki Ngai twahoya gwitikirika niwe ithe witu twahoya gwitikirika niwe wigite-ini gia tha thiini wa ritwa ria Jesu nyimbo tukuina muthamaki wa thayu mwathani irogukinyirira wina na mutarariko mwega Ngai magongona tukuruta Ngai wetikirika niwe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu niwagiriire muno muthamaki wa thayu kiugo tukuigua muthamaki ona kiugo kiria turikitie kuigua mwathani ni tondu ti-itherũ ni waritie na ithuĩ na njĩra nene mwathani kĩgĩa na handũ thĩinĩ witũ ithe witũ ona kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere na kwario ithe witũ nĩ tũragũthaitha wĩtĩkĩra gũtwarĩria Ngai kĩgĩa handũ ngoro-inĩ citũ muthamaki wa thayũ mwathani tũkanie ũrĩa ũkwenda tũtare ũrĩa ũkwenda muthamaki Jehova nĩ tondũ baba tũkĩte twĩharĩirie kwarĩrio nĩwe twĩnyihĩtie mbere yaku nĩgetha ũtũtungate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaneana
na ndungata yaku Bishop John Githiri riria kurugama muthamaki na koyana kiugo giaku Ngai witikire Mwathani kumuhe hinya waku ithe witu witikire Mwathani kumuhuthira uria ukwenda Mwathani ukirwo mumenyagirira mahinda mothe ithe witu cuthiriria wira muritu wi cianda-ini ciake Ngai wa gutigirira maundu mothe ni marathie wega wa gutigirira Mwathani na akinyaniria wira uria mwihokeire ndahoya Mwathani umuhe hinya mweru Ngai rwa mbara ciake no muhotanire ithe witu ithuke cingiambwo mitego-ini na mitego Mwathani mbere yake nitwaciharagania thiini wa ritwa ria Jesu twaria roho waku mutheru aturia rumanagirira nake roho muteithagia mahinda mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani muthuri mutumia mwanake muiretu gikaro giki Mwathani ona mundu wothe urakinyirwo ni ndumiriri ino Ngai twahoya utugi na wega waku iguru riake Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo utungata uria Mwathani aragutungata naguo utungata uria Mwathani umwihokeire twahoya Mwathani umuguuririe ithe witu twahoya umuhe hinya waku utwarithia na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani tutiri ungi twetereire tiga we witikire gutwarana hamwe na ithuĩ witikire gutunyita guoko ithe witu witikire Mwathani gutuma tukarikia rugendo twi hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo namo maundu maria mothe utwihokeire Baba nitwaiga gutire tukauma thi tutahingitie ni tondu Mwathani ni ugutwarana hamwe na ithuĩ ni ugutuhingura maitho ma kiroho tukuone ni ugutuhingura matũ ma kiroho tukuigue na nigetha twikage wendo waku Ngai ithe witu ni wega ni tondu wi mwagiriru ni wega ni tondu wi muigua tha ni wega ni tondu wi hamwe na ithuĩ Ngai na nduri hindi uritutiga Mwathani ugutwarana na ithuĩ nginya mwico wa mahinda urogocwo na urokumio ni tondu wi mwega gutiri Ngai ungi uhana tawe ni wagiriire muno muthamaki nikio turagwita utwarane hamwe na ithuĩ kigoco kia utuko wa umuthi Mwathani ni twarega gukorwo ikia mutugo ithe witu ni tondu utungata witu ti wa mutugo kigoco gitu ti kia mutugo Ngai ya hamwe na ithuĩ ni twakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu ni wagiriire muno Ngai ni wagiriire muno muthamaki gutiri Ngai ungi uhana tawe gutiri Ngai ungi uhana tawe ni wega muno muthamaki ni wega muno muhonokia ni wega muno Ngai ithe witu ni wega roho mutheru wa Ngai ni wega ni utugi waku ni wega ni mawiko maku manene gutiri na gutikage Ngai ungi uhana tawe thengio ni wendo munene utwendete naguo thengio ni iheo cia goro twihokeire thengio ni utungata uyu wa magegania thengio ni kugia hamwe na ithuĩ urotura ugocagwo muthamaki thengio ni tondu wa kigongona giki kiria Mwathani warahurite mahinda maya ma marigiririo ona mahinda maria maihurite ugwati muingi nigetha kiaragia wendo waku Ngai turorangiraga kigongona giki tura Mwathani ukimenyagirira ithe witu tura Mwathani ukiroraga ni tondu wi mwega na wari othe metanitio na kigongona giki twameteria mwaki wa roho mutheru matigakinyirika ni thũ na hindi iriku matigahona riria riothe mangigatengerio na kuunja morera kigongona-ini giaku ukamahitha thiini wa ritwa ria Jesu na ni tondu ni metanitio na kigongona giki gutiri uru ukamakuhiriria gutiri itũhũ rigakuhiririo na nja ciao ona bamĩrĩ ciao muthamaki uri tha ni tondu ni uri mahithaga ithe witu mbara ciothe cingiathĩrĩrio ni kigongona-ini giki Ngai gutiri hinya ciĩnaguo Mwathani na itiri ũhotani cikuona ni tondu Mwathani we ni ukugia hamwe na ithuĩ ni ugututirĩrĩra na ni uguturũĩrĩra ni ugukorwo wi hamwe na witũ ithe witu na haria watũhitha Mwathani tutingĩkinyĩrĩka rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrokumio ni tukwĩhokete we hinya witu ni tukwĩhokete we kĩĩrĩgĩrĩro gitu ni tukwĩhokete we rĩũrĩro ritũ tũra Mwathani we wa mwena witũ tũra ũtũtiragĩrĩra mũthamaki tũra ũtũtongoragia Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ngumo ũgocithĩrĩra gĩtĩo nĩ wega Ngai nĩ wega mũhonokia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we give you all the glory my Father gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wagĩrĩire mũno Mwathani nĩ wagĩrĩire mũno Jehova nĩ twagũtĩa mũno Ngai nĩ twagũtĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha nĩ twagwambararia mũno mũthamaki mwega we wagĩrĩire kũgocwo gũkumio na gwĩkĩrĩrwo nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ wega nĩ tondũ wa ũtana waku nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai nĩ tũkwĩoneire na maitho Mwathani nĩ tũkwĩiguĩrĩire Ngai nĩ tuonete ũhoti waku Ngai gatagatĩ ka nduma ndumanu nĩ ũtwarĩirie ũtheri waku Ngai gatagatĩ ka mũiyũro mũthamaki nĩ ũtũrũgamĩte igũrũ rĩa ihiga gatagatĩ ka maũndũ maritũ Mwathani no ũtũhandĩte wega Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ithuĩ tũtikainamĩrĩra mĩhianano ithuĩ tũtikainamĩrĩra Baali ithuĩ tũtikaria ũrĩa thĩ ĩrenda no nĩ tũriugaga ũrĩa we ũrenda mũthamaki mwega nĩ tũrĩtwaranaga na ũrĩa we ũkwenda nĩ tũrĩkũiguaga waria Mwathani watwĩra tũrore na gũkũ
tukarora, watwĩra tũbuate njĩra ĩno tũkabuata, nawe Mwathani ũtũre ũtũrũagĩrĩra Ngai, tũre ũtuonagĩrĩria njĩra mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wagĩrĩire mũno mũthamaki, nĩ wagĩrĩire mũno mũthamaki ũrĩ tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku, nĩ wagĩrĩire mũno Mwathani, nĩ wagĩrĩire mũno Baba. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku, rĩrĩ na gĩtĩo nĩ ciaku Baba. Ũrotũũra ũgoocagwo mĩndĩ na mĩndĩ, ũrotũũra wambararagio hĩndĩ ciothe Ngai. Nĩwe mwagĩrĩru mũno Ngai, nĩwe mwagĩrĩru mũno Ngai. Nĩ wega Ngai ũrĩ wega, thengiũ Ngai wa ngai ciothe.
tugithie kuingira kigoco tugoce Ngai na tumwambararie ni tondu uguo niguo endaga twike ni utuko wa kigoco uria tukire nigetha tugoce na twambararie Ngai na turoiga ona kwina heho ona kuhana uria kuhiana ithuĩ no nginya tugoce Ngai ni tondu ucio noguo ndu uria ugatigara uguo timu ya kigoco muke haha nigetha tuthie na mbere na kugoca na kwambararia Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Hallelujah. With
Ugiriria ndukamake wira ngorore orere hari Jesu orera orera hari Jesu orera orera hari Jesu orera orera hari Jesu orera orera hari Jesu orera gimena dige maka ne aregire Jesu mbere yakwa tondũ yako nino dige maka wira ngorore orere hari Jesu orera orera hari Jesu orera orera hari Jesu orera orera hari Jesu orera orera hari wapi sango na vigeregere kwa rukia Yesu rukai rukia Yesu rukai rukia Yesu rukai
kuruba Yona nawe Muona gode aheire Ogira yagwe Ogede jainyaku Igedira nakamwe
kwani agena Onana nake thiuguathiu Ngoro yakwa ndikaiani Nĩguo tuonana nake thiuguathiu Nĩtuonana nake thiuguathiu Akanindĩra ruo nake Tuonana nake thiuguathiu Tuonana nake thiuguathiu Akanindĩra ruo nake Tuonana nake thiuguathiu Maithori mothe twanarĩra Gĩthima kĩamo nĩ gĩkao Gĩmĩtangĩko na mĩtangĩko Hĩndĩ yao nĩ igakinya mũico Tuonana nake thiuguathiu Nĩtuonana nake thiuguathiu Akanindĩra ruo nake Tuonana nake thiuguathiu Tuonana nake thiuguathiu Nĩtuonana nake thiuguathiu Akanindĩra ruo nake Tuonana nake thiuguathiu Tuonana nake thiuguathiu Nĩtuonana nake thiuguathiu Akanindĩra ruo nake Tuonana nake thiuguathiu Wapi makofi kwa Yesu Pigia Yesu makofi mazuri
nikumwenda ndamoiga tũũro wakwa nikumwenda ndamoiga tũũro wakwa nikumwenda nimwendete Mwathani na ngoro yakwa wendete moiga ngoro yakwa nikumwenda ndamoiga ngoro yakwa nikumwenda ndamoiga ngoro yakwa nikumwenda nimwendete Mwathani na ngoro yakwa nikumwenda. Nikumwenda nikiode moinagira nikumwenda nimwendete Mwathani na ngoro yakwa wenda nikiode mugacana nikumwenda nikiode mugacana nikumwenda nikiode mugacana nikumwenda nimwendete Mwathani na ngoro yakwa wenda nikiongo mwambararia nikumwenda nikiongo mwambararia nikumwenda nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete wenda Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete wenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra ndĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra ndĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra ndĩkũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda nake marĩrĩo imwenda Jesũ nao makiuga nĩmamwendete anake marĩrĩo imwenda Jesũ nao makiuga nĩmamwendete ebuzunguka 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 zunguka tena ebuzunguka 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 ezunguka tena ruka kidogo ruka kidogo ruka kidogo turukie Bwana ruka kidogo ruka kidogo ruka kidogo turukie Bwana piga makofi piga makofi tumwimbie Bwana piga makofi piga makofi tumwimbie Bwana. Zunguka tena zunguka zunguka tena zunguka kirararia kinya jisoa kwazoke mathina makinya muthia yanarua na gĩkuũ kinya muthia kũrĩ ũrĩa wanjetire ngaturana ũĩ nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka ĩna kamũi
ikania thĩinĩ ngakũnjigĩra njigĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke. Gĩtakinya kuo ngarĩhaga matunda me muoyo nganĩirwo nĩ mathĩna marĩa ndanona thĩ na maithori ndanarĩra ndĩrũgendo-inĩ na kĩeha na gĩcambio nĩ kariganĩra nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka gĩnakĩmũikania thĩinĩ gĩũka kũnjigĩra anjigĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke. Gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩgakũnjigĩra na tũtũire tũkĩrĩkwo atĩ nĩakanjigĩra nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka gĩnakamũikania thĩinĩ ngakũnjigĩra njigĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke. Oyeya mwathi wakwa ikereko wateka ekera mũtheru no anyamagereria mĩrĩria rũgendo rwĩ hakuhĩ gũthira nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka gĩnakĩmũikania thĩinĩ ngakũnjigĩra anjigĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka nakamoikania thĩinĩ ngakũnjigĩra anjigĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke.
ruo igukona ũguo rĩngĩ
kũrĩ Ngai igũrũ. Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ, twatũmoka na igũrũ magũrũ tũkĩnyĩrĩria, tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Mũrĩithi mũgaru Jesũ nĩ acirithĩirio, Afarisai na athuri na ndeki marũa, arĩa mamũrigicĩirie mamũtegete akĩaria, Jesũ akĩmahota na ũthingu na ũhoro wa ma. Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ, twatũmoka na igũrũ magũrũ tũkĩnyĩrĩria, tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Nikodemu mararia na Mwathani, mũthuri mũtumia mũnake mũirĩtu, ciarwo rĩkĩũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ, nĩgetha ũkagaĩrwo thamaki wa igũrũ. Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ, twatũmoka na igũrũ magũrũ tũkĩnyĩrĩria, tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ, twatũmoka na igũrũ magũrũ tũkĩnyĩrĩria, tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ, twatũmoka na igũrũ magũrũ tũkĩnyĩrĩria, tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ, twatũmoka na igũrũ magũrũ tũkĩnyĩrĩria, tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Hallelujah. Hallelujah. Andũ aitũ magĩthiĩ gũkunda tũmaĩ mahurũke, to thabarĩ no nene ya gũthiĩ. Pastor Wainaina oke atũtwarithie hau hangĩ. Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ngai akumio nyirwo Ngai kanitha nĩ ihinda rĩngĩ rĩega gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake ũtukũ, nĩgetha tũmũgoce, nĩgetha tũmũhoe na nĩgetha tũmũinĩre, nake nĩ acokagia macokio mega. Ngai anenehe. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo twĩiguĩte makĩria, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihinda tũo nĩ Kristo wa Ngai na nĩgetha tũtuĩke a kũmũtungatĩra. Ihinda rĩrĩ twĩna nyama njigũ, hĩndĩ ĩrĩa tũgathiĩ kaburi-inĩ, twaingĩra ũkiri-inĩ tũtikahota kũmũtungatĩra. Koguo ihinda rĩrĩa twĩnarĩo rĩega nĩ rĩrĩ, tũte toro witũ, tũte mahinda maitũ, nĩgetha tũke tũtungate Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake, na ũndũ ũcio ndingĩwoya oro ũguo, nĩ tondũ nĩ ũtugi mũnene, ona nĩ kwendekana kũnene mũno. Ndamenya kũrĩ andũ aingĩ me toro, kũrĩ andũ aingĩ me ikeno-inĩ, kũrĩ andũ aingĩ me hatĩka-inĩ, no niĩ ngaheo kanya kangĩ ga gũka nĩgetha ndĩmũtungatĩre, njĩrĩgĩrĩire nĩ akahe muoyo wa tene na tene. Koguo nĩ tũnyitanĩire niĩ nawe, rekei tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkenera Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ mũtugi na nĩ mũigua-tha, na nĩ atũrũmbũyagia kũrĩ ũtukũ ona kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ ĩyo nĩyo nature yake. Nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gũcokia ngatho, nĩ tondũ ndĩrona tũrarĩ na ũhoro wa mahoya ma bũrũri, na mahoya ma bũrũri tũramahoya ihinda rĩa mweri mũgima,
na ũndũ ũcio ũrahotekeka nĩ tondũ wa Kristo wa Ngai, na tũragĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũgĩa na kĩũngano gĩa gũcemania, conference ĩrathire thikũ ithatũ, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno mũno mũno, nĩ tondũ Ngai nĩ ithuĩ ekĩire, na nĩ ithuĩ aronete wega tũrũgame mwanya-inĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrũgama nĩ tondũ wa bũrũri witũ tũhana ta atirĩrĩ bũrũri, na aratũma ningĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũgĩa na conference nĩ tondũ wa gwĩkĩra wĩra wa Ngai hinya, ona gũtwĩkĩra hinya thĩinĩ wa mĩrutĩre ya wĩra wa Ngai. Kuoguo ũndũ ũcio nĩ ngwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuga nĩ wega, nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ Ngai nĩ endaga gũcokerio ngatho mahinda me mothe. Kuoguo nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, na nĩgetha tũigue ũhoro wa gũcokia ngatho, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho, na nĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho, nĩ tondũ Ngai hĩndĩ ĩrĩa eka wega, ona ũngĩkorwo nĩ wega nĩ mũrata waku, mũndũ nĩ agĩa na ihinda rĩa gũcokia ngatho. Tũtigatuĩke hihi tarĩ o gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũmwĩraga o mathĩna ona mabataro, tũkagĩa na ihinda rĩa kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu atũkĩrĩtie. Ũhoro wa kũrũgama na bũrũri na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ successful, ũndũ ũcio tũtikawoe oro ũguo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ makoraga andũ, nĩ kũrĩ mbara nyingĩ ikoraga andũ, no nĩ tondũ Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, gũtirĩ mũndũ witũ ũmwe witũ wonete ũru, nĩ tũkoretwo tũgitĩirwo nĩ Kristo wa Ngai na gĩkĩro kĩnene, na ngagĩa na ũhoro ũcio wa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũhithĩte ũhitho-inĩ wake. Kuoguo niĩ nawe nĩ tũkũgĩa na gũthoma maandĩko, na nĩgetha twathoma maandĩko tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho o mũndũ rita rĩake, tũkĩra Ngai nĩ agĩrĩire nĩ tondũ wa gũtwĩka maũndũ macio magũtũma tũthiĩ through mweri mũgima, na rĩu ningĩ agatũma ningĩ tũgĩe na thikũ ingĩ cia conference, na ũndũ ũcio wothe ũgatuĩka wa kũhotekeka, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Na Ngai nĩ arĩtie ũhoro ũcio wa gũtirĩra bũrũri nĩ ũhoro ũthiĩte wega, na nĩ ũthiĩte wega mũno nĩ tondũ Ngai nĩ arũgamĩtie maũru marĩa mararĩ kuo rĩera-inĩ. Onawe ũngĩciria na meciria maku muonere wa maũndũ na hihi na ũrĩa bũrũri ũhana, no ũrakĩonera nĩ kũrĩ na ũndũ wĩkĩkĩte, nĩ kũrĩ na thayũ wĩkĩkĩte, ona ũhoro ũrĩa ũrarĩ kuo wa kũhũyũka kũnene ndũrĩ kuo. Kuoguo ihoya rĩu nĩ rĩthiĩte wega na rĩgetĩkĩrĩka mũciĩ wa matu-inĩ. Kuoguo availability yaku na gũkorwo ũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũndũ ũcio nĩ mwega mbere ya Ngai. Kuoguo nĩkĩo ndauga nĩ tũkũgĩa na gũcokia ngatho, na nĩ wega rĩu ningĩ nĩ tondũ o ũguo ndauga igũrũ nĩ rĩarĩtie, na igũrũ rĩkwaria nĩ kuga atĩ rũhuho rũu rũnene rũrokaga rũngĩrehe mathĩna, Kristo wa Ngai ararũrũgamia, na ti ũndũ hihi ũngĩhota gũtaũkwo narua, no rũhuho ti kĩndũ ũngĩhota kũrũgamia. Rũhuho rũngiuma rũhurutane rũke rwĩna nditi nene mũno mũno, ti kĩndũ ũngĩhota kũrũgamia. Onakorwo Kristo wa Ngai nĩ ahotire kũrũrũgamia kũrĩa iria-inĩ, ũyũ ũngĩruo na rũgĩũka ona no ũkomire thĩ kana wetere rũgũkue rũgũtware, no rũhuho rũu rũrarĩ rũnene nĩ rũrarũgamire, na Ngai aronania nĩ rwekĩrĩrwo mũhaka. Amen. Na nĩ mũhaka ũtangĩciria nĩ mũhaka ũhana atĩa, ona ni ndingĩhota gũtarĩria, no ta Ezekieli ũrĩa onagia ciũmbe kũrĩa igũrũ, akonio cina magũrũ mena kona cihũire maitho, onerwo atarĩrie ndangĩhota gũtarĩria, no ndĩrenda kuga rũhuho nĩ rũrũgamĩte, na Ngai nĩ egũthiĩ atwĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ tũgũthiĩ tũkĩhoyaga. Nĩ ngwenda kũina rwĩmbo 351, nyĩmbo ici cia nyĩmbo cia kĩroho, na nĩgetha tũigue ciugo cia Ngai, nĩgetha tũigue wega. Arĩa mekũhota kũina hamwe naniĩ nĩ tũkũina ciugo ici mĩhari igana ũna, na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ.
Namba 351 nä wega må kandirikania rä ngä nä ndiganagä rwo. Amen. Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya, kĩonje gĩaikaire mũromo-inĩ kĩa mahoya thendi. Petro akĩmwĩra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra, thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Warĩ ũhoti mũingĩ gakĩũngio Lazaro kũu itũũra-inĩ rĩa Bethania, akinya mungu-inĩ agĩtana Lazaro, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, thĩinĩ wa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Nĩaringirwo nĩ tha kinya Bethania, ona arĩa magĩte gwĩtĩkia, akiuga nĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Gĩrĩndĩ kĩoimĩte matũũra-inĩ mao, makĩũra marĩ werũ-inĩ. Jesũ akĩmaũnia marĩ ngiri nyingĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Warĩ ũhoti mũingĩ Petro nĩathiĩ Jopa, ona ũrĩa magĩte wĩtĩkio, akinya ngoroba agĩtana Tabitha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Nawe wonoketio gacoka gũcũnga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Jesũ nĩaragwĩta ũrute wĩra wake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Mũmena gũcambio nĩ irio cia mũgendi, ũrĩa ũrerete kũu igũrũ. Mamũiguĩra ũiru makĩmũthitanga, makĩmwambithia mũtĩ igũrũ. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Makĩriganĩrwo nĩ mawĩra mothe marĩa anene makagĩra, kũruta ndaimono na kũhonia cionje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, thĩinĩ wa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Amen. Kristo wa Ngai
ndagwatĩra rĩtwa rĩaku na ndarĩambararia, ndakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ũtũgomithanĩtie gũkũ Mwathani nĩgetha tũkũgoce, tũkũhoe na tũkũinĩre. Na rĩu igũrũ rĩa ũguo no tũkwaria kiugo gĩaku Mwathani na no tũkĩarĩtie na nĩgetha gĩtũhe hinya wa gũthiĩ na rũgendo. Ngai mwene hinya wothe, twetia connection theru kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kũrĩ akerubi na serafi na athuri arĩa 24 na Mwathani, na nĩgetha twakonektwo na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na kĩgongona kĩa ngoro citũ, warie mũgambo waku Mwathani na nĩ tũkũigua. Wahonia cionje Mwathani nĩ igwĩtwara, ona itumumu nĩ ikuona, nacio ngoro citũ kũrĩa itumumanĩtio nĩ mũcukani nĩ tũretĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkuona ũtheri mũnene, na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Ndĩrenda tũthoe thĩinĩ wa Thaburi 50 na mũhari wa 14 nĩgetha tũigue ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ mũmenye tũkĩte gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha tũmwĩre nĩ wega. Toguo ndamwĩra nĩ tondũ wa conference, nĩ tondũ wa ihoya rĩu tũrarĩ narĩo, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũkoretwo gũkũ ihinda rĩrĩ na mũthĩnjĩri Ngai Archbishop John Githiri na atungatĩri arĩa mekuo tũtongoretio nĩ Pastor Lucy Njoki. Nĩ tũkoretwo tũkĩona Ngai mũnene thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩkĩo ndĩrauga tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo o tũkiuga o kũpokea o kwamũkĩra. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega makĩria. Mũririkane gũtũrehe gũkũ atũrehete ngoro citũ, tũcirehe thĩinĩ wa nyũmba yake ihana mahaki me muoyo, na nĩgetha tũmũrutĩre cio othe tũkĩmũinĩra, tũkĩmũgoca, tũgĩturia maru, tũkĩgaragaragia mbere yake, tũkĩmwĩra nĩ agĩrĩire. Kwoguo ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩ na bata mũno, especially hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩkĩra na atũhingĩria. Tũririkane wega atĩ andũ aingĩ nĩ makomete makahurũka, andũ aingĩ nĩ mena mathĩna, na nĩ tũramahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa me mathibitarĩ, reke Kristo wa Ngai etĩkĩre kũmahonia. Arĩa mena maruo maingĩ matirahota, angĩ me ICU, o toguo twaina rwĩmbo, Kristo wa Ngai etĩkĩre gũkinyia hinya wake kũu na atuĩke kũmahutia na matuĩke a kũhona, nĩgetha onao magĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũcokia ngatho toguo tũracokia, nĩ tondũ nĩ amekĩire. Kwoguo ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ kĩndũ kĩna bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano, nĩ tondũ gũkorwo tũhetwo kanya gaka ti ũndũ oro ũguo. Gũkorwo tũkinyĩtio hau tũkinyĩtio, tũkaheo mĩaka ĩyo na tũkaheo ona thamiri ya gũtũma tũtungate Ngai, ũndũ ũcio tũtikae oro ũguo. Nĩ kĩheo kĩnene mũno, twagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega na nĩ wega na nĩ wega makĩria. Thĩinĩ wa Thaburi 50 na mũhari wa 14 ĩrauga atĩrĩ, rutagĩra Ngai igongona cia gũcokia ngatho. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno mũno mũno, gũcokeria Ngai ngatho, ona kũmwĩra nĩ agĩrĩire, ona kũmwĩra nĩ wega, ona kũmwĩra nĩ wega nĩ hau ũnginyĩtie. Nĩ tondũ andũ aingĩ ona marika marĩa twĩnamo rĩngĩ matingĩhota gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no ithuĩ Ngai agatũhe hinya wa magũrũ, agatũhe hinya wa kuona, agatũhe hinya wa kũigua, agatũhe hinya wa kiugo gĩake. Ũndũ ũcio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Ĩyo 14 atĩrĩ, rutagĩra Ngai igongona cia gũcokia ngatho. Na nĩkĩo ndĩrauga nĩ wega nĩ twĩkĩirwo maũndũ manene mũno niĩ nawe, gwĩtĩkĩrio tũke na tũgoka na ngari, gũtirĩ mũndũ wonete ũru. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega, ũkĩhingagĩrie ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte. Hihi nĩ twĩhĩtagĩra Ngai mĩhĩtwa, ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũkaga Ngai wanginyia Mwathani nĩ ngũkwĩra nĩ wega. No rĩngĩ twacuka ngari harĩa ona tũtiririkanaga kwĩra Mwathani nĩ wega, nĩ tondũ ona nĩ twakinya na tũtirĩ ũru tuona. No nĩ wega wĩrĩte Ngai na mwĩhĩtwa nĩ ũkũmũcokeria ngatho. Nĩ wega ona gũkinya ũkamwĩra nĩ wega. Nĩ wega rĩu nĩ tondũ rĩu nĩ tũkinyĩte rĩu ningĩ mathaa mangĩ ma ũtukũ, tũtigwĩciragia nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte hau tũtarĩ na toro, tũkamwĩra Mwathani nĩ wega, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa tũkire tuma na ũgu
no na nginya hau tukinyite mwathani ni utikite wega ni tondu tũtirahoteka koguo tugacokeria ngatho Ngai ngatho tukamwira ni wega. Ningi muthenya uria ukona minyamaro ngaira na ningaguthara hario nawe ukingoce. Riu ningi twacokeria Ngai ngatho arauga hindi ya tukona minyamaro tumukaire ni tondu ni twamugo ni ukona minyamaro ngaira na ningaguthara hario nawe ukingoce. Ati Ngai ni egututhara kuma kwi minyamaro. Twacemania na mathina tumukaire ni agatuthara kuma kwi minyamaro na ithuĩ tumugoce. Koguo ni ndiramenya maundu to uguo matithiete menywe ni kuri o maundu tucemanitie namo na Ngai agaturugia na nikio ni turabatara guka gucokia ngatho na tumugoce. Na ni ndona tukimugoca haha kugerera kigoco, ni ndona tukimuinira. Koguo icio no ngatho turacokeria Ngai ngatho no ndu ucio ni wa magegania. Ngai ni endete uguo muno ni tondu gutiri kindu kingi ithuĩ tungihota kuhe Ngai tondu mĩĩrĩ ĩno ni ithuĩ twĩnayo no ni ya Ngai. Indo iria tuhete ndio ni citu no ni ciake angicibatara. Koguo kira turabatara kiega ni gucokia ngatho. Terekei tuthie muhari ucio wa 23 Thaburi 50 muhari wa 23 atiri uria urutaga igongona cia gucokia ngatho ri ucio niwe ugocaga nake uria urungagiriria mithire yake niwe ndirionagia uhonokio wa Ngai. Atiri uria urutaga igongona cia gucokia ngatho ucio niwe ugocaga. Koguo kwira Ngai ni wega ni njira ya kumugoca niguo turerwo ni thaburi yo ya 50 number 23. Tugiage na uhoro ucio wa gucokia ngatho mahinda kwa mahinda. Na ni rimwe ni njira Ngai athuthurie ngoro yakwa nigetha hindi ndiracokia ngatho arore ngoro yakwa kweri iracokia kuma ngoro thiini. Ni njira Ngai athuthurie meciria makwa hindi ndeciria gucokeria Ngai ngatho ri Ngai athuthurie meciria mau arore hihi meciria mau makwa ni matuite ni Ngai maracokeria ngatho nigetha ndigakorwo ndina kaucuke thiini wa ucokia wakwa wa ngatho. Koguo ni ndirabatara nie nawe tuikare tumenyete ati ngoro citu Ngai ni aracirora, meciria maitu Ngai ni aracirora thiini wa uhoro wa gucokia ngatho. Atiri uria urutaga igongona cia gucokia ngatho ri ucio niwe ugocaga nake uria urungagiriria mithire yake niwe ndirionagia uhonokio wa Ngai. Koguo hena kirigiriro gia gucokia ngatho. Uhoro wa uhonokio ni urionekaga ni tondu wa gucokia ngatho. Koguo ni turabatara nie nawe tuikare na ugi muingi muno uhoro-ini wa utungata wa Ngai, uhoro-ini wa gucokia ngatho nigetha Ngai atuthuthuria, Ngai aturora thiini wa githimi gitu kia maundu akona na mucokerio uria turacokerio ngatho ni ndungata ici cia Ngai thiini wa kigongona-ini kia Theophilus Church ona thiini wa Murata wa Ngai TV. Andu acio makinjokeria ngatho ni undu uraiguika thiini wa Ngai ati ni hari undu tureka. Na rekei tuthie thiini wa Thaburi 84 nigetha Thaburi 84 namba cia maguru-ini ni 708 o tuthie na mbere tuigue uhoro ucio wa gutwarana na Ngai wega na nigetha tumenye Ngai uyu ahana ta atia. Thiini wa Thaburi 84 thome yo ya mbere njoke tuthie 10 nigetha tuigue uhoro ucio wega. Jehova mwene mbutu cia ita cikaro ciaku ri itikiri thakaru. Roho wakwa wina mito muno eni ona ukorwo ni hinya ni kwiririria nja cia Jehova. Ngoro yakwa ona mwiri ri ni gukunguira irakũngũĩra Mũrungu o ũrĩa ũrĩ muoyo. Daudi nĩ kwaria araria ũhoro wa mũndũ gũkorwo agĩtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Toguo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai mũno mũno mũno.
nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ okay nĩ kũrĩ na kũndũ tũngĩgĩthire nĩ makũrĩ na maũndũ ona no tũngĩkĩrĩ toro no Ngai nĩ akenaga mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ ona meciria maitũ ona mĩtũrĩre itũ tũramĩfocus thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai igĩrĩ kauga atĩa roho wakwa wĩna mĩto mũno ĩni ona ũkorwo na hinya nĩ kwĩrirĩria nja cia Jehova atĩ kwĩrirĩria nja cia Jehova ithuĩ ona tũtikĩrĩ nja twĩ thĩinĩ ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno mũno twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ ti atĩ gũtirĩ maũndũ tũngĩthire gwĩka no twĩrirĩria tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tiga nja ngoro yakwa ona mwĩrĩ nĩ gũkũngũĩra irakũngũĩra Mũrungu o ta ũrĩa ũrĩ muoyo atĩ niĩ nawe nĩ gũkũngũĩra tũrakũngũĩra twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ ũguo nĩguo twathĩrĩirio kũrĩ andũ mathĩrĩirio maũndũ-inĩ maritũ kũrĩ andũ mathĩrĩirio ona ta rĩu ithaa ta rĩrĩ kũrĩ andũ mathiĩte kũiya mathĩrĩirio maũndũ macio tarora gĩkeno kĩa Ngai tarora ũtugi wa Ngai ithuĩ twathĩrĩirio gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai twĩ nja cia nyũmba ya Ngai ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgathĩra Ngai mũno nĩ tondũ ona Ngai akĩheana muoyo niĩ ndĩretĩkia ndarĩ hĩndĩ agatũtiga tarekei tũthiĩ ĩno 84:10 nĩgetha tũigue amu mũthenya ũmwe ũtindĩtwo nja ciaku nĩ mwega kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ ona ĩngĩrĩ ngiri atĩ mũthenya ũmwe tu ũtindĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana nja-inĩ cia Ngai ũkĩrĩte ona mĩthenya ngiri ĩngĩ ngiri na ndiramenya kana nĩ ũrahota gwĩka comparison ya mĩthenya ngiri mũndũ aikaraga matukũ manini mũno agacoka akahurũka makĩria ona rĩngĩ tigana no ũratarĩrwo mũthenya ũmwe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩkĩrĩte mĩthenya ngiri koguo ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya ũmwe ndĩrona ta tũkona muoyo wa tene na tene amen nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũ tondũ ũkĩrĩte mĩaka kĩ mĩthenya ngiri ĩmwe na mĩthenya ngiri ĩmwe nĩ mĩingĩ mũno ĩyo nĩyo 10 ĩrauga ndenda kaba ndũgame hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Ngai wakwa gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema iria cia ũmaramari Daudi akauga atĩrĩrĩ na mũmenye Daudi ndarĩ mũndũ mwega arĩ o mũndũ arĩ mũmaramari ona nĩ amenyaga kĩgongona kĩa Ngai ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo oro ũguo koguo nĩ amenyaga no ekore thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ikio nja nĩ hinya wa Ngai nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ nĩ ndenda kaba ndũgamage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ amenyaga no mũndũ ũkĩrĩ na methahia no mũndũ ũkĩrĩ na mehia akauga ona nĩ kaba ngoro ndĩ harĩa nja cia nyũmba ya Ngai ngoragwo njikarage harĩa hingĩro-inĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ Ngai atũteithĩtie githĩ Ngai ndatwĩkĩte maũndũ mega ndenda kaba ndũgamage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Ngai wakwa gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema cia iria cia ũmaramari koguo kũrĩ andũ marĩ ũmaramari-inĩ thaa ici kũrĩ andũ mareka maũndũ moru thaa ici no ithuĩ tũtuĩte itua ta Daudi tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha atũtuge na atũtungate nĩgetha atũharĩrie nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene nĩ tondũ rĩngĩ nĩ tũriganagĩrwo tũkonaga hihi ta tũgũtũũra thĩ ĩno ta tũtakũmiuma no nĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gũikara tũkĩharagĩria ngoro citũ nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene nĩ ũndũ Jehova Ngai nĩ riũa na nĩ ngo riũa nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na nĩrĩo Jehova Ngai araringithanio narĩo na nĩ ngo atĩ gũkĩaga tũkona nĩ gwathera tũkona nĩ kwagĩa na ũtheri tũkahota gũthiĩ cuguri citũ koguo nĩ ũndũ Jehova Ngai nĩ riũa nĩ ũtheri mũnene mũno na nĩ ngo na ngo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ũngĩikĩrio kĩndũ gĩgũkũhamu gĩgũkũgũtha ndũngĩhutĩka nĩ ũkũgitĩrwo koguo Jehova Ngai nĩ ngo Jehova rĩ arĩtwĩkaga maũndũ ma uma andũ na atũteithie atĩ Ngai nĩ arĩtwĩkaga maũndũ ma uma andũ na atũteithie ndĩrathomaga ũhoro wa Moridekai na mũndũ ũgwĩtwo Haman mũndũ ũgwĩtwo Haman nĩ erirwo ateithie mũndũ ũgwĩtwo Moridekai na gũteithio nĩ kĩndũ kĩa goro mũno mũno mũno
akirwa muigirire mbarathi iguru na mwikire icohi cia thamaki na ambiririe kumuthirukia akiugaga uyu ni woteithitie uyu niwe muthamaki arateithia ati Ngai ni agututeithia. Amen. Gutiri kindu kiega ta guteithio ni Ngai. Reke ndimwire Ngai uraturaga wi kuria thi, Ngai agakwambatiria agaguteithia. Uronagwo we nduri kiene gwakuona gutiri undu kuhana no Ngai agaguteithia. Icio ni ciugo cia Ngai ati ni agututeithia. Undu ucio ni mwega muno. No undu ucio uraumana naki no horo wa gucokia ngatho. Ikiro icio ciothe Ngai atukiritie ri tugie na horo ucio wa gucokeria Ngai ngatho nigetha nake atuike wa gututeithia. Na ndaratuteithia twi na nja, aratuteithia twi thiini wa nyumba yake. Aria mena mithire mikinyaniru ndari undu mwega angimaima. Twathie na mithire miega ri Ngai ndegutuima maundu mega. Ngai ni agutwika maundu mega twathie na mithire mega. Kwoguo twacokia ngatho tuthie na mithire mega, tuikare wega thiini wa nyumba ya Ngai. He maundu Ngai egutuhe maundu mega tukionagira ona maitho maitu. Turiki hau na iyo 12. Jehova mwene mbutu cia ita, mundu uria ukwihokete we kai niwe mukeni. Jehova mwene mbutu cia ita, ningenagio ni Ngai na ringi akangegia muno tondu Ngai ni etagwo Ngai kihoti. Ngai mwene mbutu cia ita, Ngai murui mbara. Na taito ici ni taito cia bata muno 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 tondu hiruraigua ati Ngai akirwo ni murui mbara ni ari na ita riake rikoragwo riikarite rietereire. Kwoguo ta njira turangiirwo ni Ngai munene ita. Jehova mwene mbutu cia ita, mundu uria ukwihokete we kai niwe mukeni. Kwoguo ni tugukena ni tondu ni twihokete Ngai. Na riu twamwihoka ni ta kuga ati hindi yothe kungiuka mbara ni tondu we niwe murui wa ita, no egutukatia no eguturuirira. Kwoguo ni nawe ni turabatara tuikare uhitho-ini wake na tuikare tumumenyete wega ni tondu Ngai ni eguturuirira. Ngai ni egutwikira maundu ma magegania. Na riu ningi ni egututeithia. Gutiri kindu kiega ta guteithio ni Ngai. Mundu no aguteithie no ni kwa ihinda inini, no Ngai aguteithia eguteithia tene na tene. Ni ndagutia Kristo wa Ngai. Ndakwira ni wega ni tondu wa kiugo giaku kiria ki muoyo. Ndakwira ni wega Mwathani ni tondu ni twakigua na matu maitu. Na riu Mwathani ona kuri o utuku Jehova mwene hinya wothe ni kuri maundu ureka thiini wa ngoro citu, meciria-ini maitu na miturire-ini itu tukiharirika ni tondu wa uthamaki wa iguru. Na haria tukinyite Jehova mwene hinya wothe ni turahoya utuhe hinya Mwathani wa gutorania na nigetha Ngai mwene hinya wothe watuhotanira wakia rucini no turikwira ni wega. Ni tuhoya Ngai twikire hinya Mwathani mirino itu ona twehererie toro Jehova mwene hinya wothe na nigetha Ngai tuhote gugutungata ni tondu we ni ugatuhe muoyo na thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kwina hinya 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 munene thaka Jesu, kwina hinya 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 munene thakame sina utoria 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 munene thakame ine ya Jesu. Kwina utoria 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 munene thakame ine kwina kiugo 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 kinene thakame ine ya Jesu. Kwina kiugo kiugo
kiugo akameire cuna rĩrĩa theru makaingĩra na rĩrĩa theru makaingĩra Ngai nĩ ngwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaingĩra na magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe Ngai nĩ ngwenda ngakorwo magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe na makĩrwo nĩ mwatoria na makĩrwo nĩ mwatoria Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo nĩ mwatoria Oh when the seas go marching in Oh when the seas go marching in Oh Lord, I want to be among the number when the seas go marching in na makihumo kanjujeru makihumo kanjujeru Ngai nĩ ngwenda ngakorwo makihumo kanjujeru na makĩina haleluya na makĩina haleluya tũgĩe na ihinda rĩa gũcokia ngatho o mũndũ acokie ngatho nĩ tondũ wa conference nĩ tondũ wa kũhoera bũrũri tũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho na makĩrwo nĩ mwatoria na makĩrwo nĩ mwatoria Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo nĩ na rĩrĩa theru makaingĩra rĩrĩa theru makaingĩra Ngai nĩ ngwenda ngakorwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũgomithanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani nĩgetha tũkũhoe nĩgetha tũkũinĩre na nĩgetha tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩhetũkĩte Kristo wa Ngai nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa mathaithana nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya Jehova mwene hinya wothe ũtũtuĩte atirĩri bũrũri nĩ tũrarĩ na ihinda rĩngĩ Jehova matu-inĩ rĩa kĩũngano na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tuonete hinya na ũhoti waku Kristo wa Ngai ũgĩtũtongoria ona ũgĩtũrĩithia thĩinĩ wa maũndũ mothe tũgacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Mwathani
gutiragite mbara Mwathani no nĩ watũhithire hitho-inĩ waku Ngai mwene hinya wothe. Na rĩu Ngai witũ nĩ tũrĩ na ihinda rĩa gũkwĩra nĩ wega makĩria Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩire hamwe ona nyũmba citũ Mwathani. Nĩ ũgitĩire kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũgitĩire Archbishop Mwathani, nĩ ũgitĩire arĩithi ona ciana athuri na atumia Mwathani. Na rĩu Jehova mwene hinya wothe tũkona ũnene waku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova mwene hinya wothe. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia Mwathani nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na rĩu Jehova matu-inĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ na mbere kũringana na hinya na ũhoti waku Ngai. Na nĩ tũkuona Ngai witũ ũgĩtũhũranĩra mbara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tweneana mbere yaku Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Ihinda rĩrĩ rĩa ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria. Rĩu ningĩ kĩgoco kĩrĩa tũgũkũgoca ũtukũ wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka Mwathani. Nĩ tondũ Jehova matu-inĩ andũ aingĩ matingĩhota nĩ tondũ nĩ marwarĩte. Angĩ matingĩhota Mwathani nĩ tondũ nĩ marĩ na maũndũ mamahĩngĩcĩte Mwathani. No ithuĩ Ngai mwene hinya wothe ũgatũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩkĩo nĩ ndagũcokeria Ngai mwene hinya wothe, ngĩhoya gwĩtĩkĩrĩka makĩria nĩwe Mwathani, kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro. Na nĩgetha Ngai witũ watũhotanĩra Mwathani, nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ na kũharĩrĩka tũraharĩrĩka nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ. Na nĩ wega-inĩ waku Kristo wa Ngai twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Simama tuweze kumsifu Bwana katika jina la Yesu.
Nagotoreria thiku kĩunĩkĩte ũkĩhota gwĩtũria na ũũgĩ waku ũgĩta kĩama kĩndĩ kĩama ũgĩta kĩama na nonjetereire Ngai ũningĩre kĩndĩ kĩama ũgĩta kĩama na nonjetereire Ngai ũningĩre kĩndĩ
mũrũgamia wa kũrĩa kwarereka macingimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makwa maigĩte araya ũgacagĩra rwara-inĩ rwa iria. Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai
gĩkeno gĩkoira kamura.
gũtirĩ mathĩna ona gĩkuũ gwake gũtirĩ gũtũũra thayũ gũtũũra wa muoyo nĩkĩo ndĩriragĩria ũtoria.
Ni akinya itora rĩa Korinitho amarire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayana Mwathani Jesũ teithĩrĩria ĩmwe amathaithire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirwo itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ni mabire Ngai cia mĩhuanano makĩruga iruga mamĩose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Ni acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Yeah.
kũigua Jesũ mboro ũrĩa nyenda kũina Jesũ rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana nĩ rwa tene na nĩ rwa oro mũthenya nĩnyonete wendo mũnene ma ũgĩitanĩte ũkĩmbere wa mũndũ atũire njeraga rĩtwa rĩake nĩ niĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire niĩ matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩra niĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩra ndĩkũhera mehia gũtũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire amahe matukũ makwa mothe mathĩna ona makararia mwendo wakwa gũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona makararia mwendo wakwa gũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna nakwa kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ndibataire ndĩgũcirĩrĩrwo nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire amahe matukũ makwa mothe mathĩna Haleluya. Haleluya. Gĩthomo kwagĩra. Haleluya. Aini makĩhurũka makunde tũmaĩ. Njũgũna wa Kĩambu oke atũtwarie hau hangĩ. Haleluya. Na ngwĩhoka eroreri aitũ mũtirĩ mũrakoma. Rekei twendane na mwendwa witũ nginya mũthia. Ngai amũrathime, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Amen. Hallelujah. Kiroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkena ndĩrakenera Ngai nĩkũhe kanya ga gũkorwo nyũmba-inĩ yake. Mwathani akumio. Wendo tũrore maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 17. Mwathani akumio 94, page number 550. Praise the name of the living God. Hallelujah. Samueli wa mbere
chapter number 17 verse 49. Page number ni 350. Adeshiria tu hoigwa then tukinyite hau wathani agocwo. 1 Samuel 17:49. Daudi agigeikia guoko kondo-ini gake akiruta kahiga akihiuria akigutha Mũfilisti ucio o thithi nako kahiga kau gagitonyerera na thiini wa thithi wake akigwa uthiu ugitheca thi. Mwathani akumio ni hindi iria Daudi athire atumitwo ni baba wao kuria itare Israeli ria nunitwo makirwa na Afilisti. Mwathani akumio na hindi iria Daudi athire akigua uria Goliathu aragia uhoro wigie itare ya Jehova. Mwathani akumio ni ararakirwo muno no gwendaga twiciria atiriri rucini rwa muthenya wa umuthi ungirora hali ya verse 38 ni Saũlũ wanyitire Daudi akimwikira nguo ciake cia bara na akimuha nginya ruhiu. Mwathani akumio no Daudi nake agikinya handu ageria guthie na nguo cia bara iria ekiritwo ni Saũlũ. Mwathani agocwo akiremwo. Mwathani akumio na hindi iria Daudi aremirwo nirio augire ndingihota guthie. Ni gitumi kiriku? Reke tuthome 39. Nake Daudi akioha ruhiu rwa njora iguru ria nguo icio ageiteka kugeria gukinyukia ni undu ndaciegeretie. Mwathani akumio Daudi agicoka akira Saũlũ atiri ndingihota guthie na ici ni undu ndire ndaciegeria. Nake Daudi agiciruta. Ngai akumio nake Daudi agiciruta agitua matua ma atiriri eguthie na kiria Ngai amurite na atuite nikyo gikurwa bara. Tugithoma hau 50 Ngai akumio tugithoma hau 53 uguo niguo Daudi akihotire Mũfilisti ucio na kigutha na kahiga akigutha Mũfilisti ucio akimuraga no Daudi ndari na ruhiu rwa njora guoko. Mwathani akumio kuo ni kuonania atia kuu ita-ini ri ni kwari na hiu cia njora ni kwari na matimo ona ngono no kwari nacio no Daudi akiria atia hau 49 agiikia guoko kondo-ini gake akiruta kahiga akihiuria akigutha Mũfilisti ucio thithi. Mwathani akumio praise the name of the living God. Hallelujah. Daudi akiruta nguo iria ekiritwo iria Saũlũ amuhumbite nigetha athie akarwe na Mũfilisti. Mwathani akumio Daudi agitua matua ma atiriri eguthie kurwa na kiria Ngai amurite. Mwathani agocwo. Kau undu uyu urandutaga atiriri he kiria we wihokeirwo ni Ngai. Mwathani akumio he kiria nie ndihokeirwo ni Ngai tondu Daudi athire na kahigari na ruthanjuri ona Mũfilisti ucio heke eciuria amuririe. Mwathani agocwo no ni undu wa Jehova tondu Daudi amwiririe atiriri nie ndoka hariwe na ritwa ria Jehova. Praise the name of the living God. Ngai akumio akihiuria kahiga kamwe tu karia kare kou rũĩ-inĩ muthamaki Mũfilisti ucio akiguthwo kamwe tu gakimuraga. Mwathani agocwo. Mũfilisti uyu ngithoma maandiko maya maranjiraga atiriri ni kunyarara ni kunyururia anyururagia ita ria Jehova. Ngai akumio praise the name of the living God. No Daudi akeigua agitua matua ma kung'ethanira na thu iyo
iyo yanyururagia ritwa ria Ngai. Mwathani akumio. Na hindi ria Daudi akinyire ita-ini riu, tugicoka thutha hanini nigetha twerewe na nigetha tumenye atiriri wehekiria wihokeirwo ni hekiria ndihokeirwo, tondu maandiko matwira atia Daudi ndari na ruhiu rwa njora. Mwathani agocwo. Daudi ona ndari na itimo, ndathire hari mundu Mufilisti ucio na itimo. Mwathani akumio. Athire naki? Maandiko matwira atiriri Daudi agiikia guoko kondo-ini gake. Mwathani agocwo. Kuguo kuu athiite ri tindanĩire na maũndũ marĩa mothe manunĩte marĩ ita-inĩ rĩu. Athire na kondo karĩa aikirie mahiga. Mwathani agocwo. Na nĩko arutire ihiga rĩmwe. Mwathani akumio. Ndĩrageragia gwĩciria atĩrĩrĩ, kũringana na maandĩko maya ũrĩa matarĩirie Mũfilisti kana ita. Mwathani agocwo. Kahigari na kondori na kĩgũtharĩ, bara ĩyo ĩngĩarũirwo atĩa andũ a Ngai? Mwathani agocwo. Bara ĩyo ĩngĩarũirwo atĩa? Praise the name of the living God. Hallelujah. Bara ĩyo ĩngĩarũirwo atĩa? Ta mũndũ rĩ, bara ĩyo ĩngĩarũirwo atĩa? No nĩ ũndũ wa hinya wa Jehova, nĩ ũndũ wa hinya wa Jehova, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩo cio tũraga otoguo atũire, Daudi ndahũthĩrire hiũ cia njora kana matimũ, ahũthĩrire ihiga. Mwathani agocwo. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, akĩgũtha Mũfilisti ũcio o thithi, nako kahiga kau gagĩtonyerera na thĩinĩ wa thithi wake, akĩgwa ũthiũ ũgĩtheca thĩ. Mwathani akumio. Na magathi na mbere magatwĩra ũguo nĩguo Daudi akĩhotire Mũfilisti ũcio na kĩgũtha na kahiga, akĩgũtha Mũfilisti ũcio akĩmũraga. No Daudi ndarĩ na rũhiũ rwa njora, ndarĩ na rũhiũ rwa njora guoko. Ndĩrathomaga rĩ maandĩko maya mũno makĩria ndĩrendaga gũtaũkwo nĩmo, tondu Daudi ndathiĩte ita. Mwathani akumio. Daudi atũmĩtwo nĩ ithe athiĩ akarore ariũ a nyina. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa nyina aiguire Daudi akĩũria ũhoro wa Mũfilisti ũcio rĩ, harĩ o ciugo amwĩrire. Mwathani akumio. Harĩ o ciugo aririe. Mwathani agocwo. Nigetha Daudi rĩ orwo nĩ hinya, nigetha Daudi rĩ ateanĩrie ũguo endaga gwĩka. Mwathani akumio. No Daudi nĩ ũndũ wa kwenda Jehova, nĩ ũndũ wa ũrĩa matwaranĩte na mwene hinya, ndaiguire gũtiganĩria, tondu mũrũ wa nyina nĩaiguire akĩaria. Mwathani agocwo. Ndaiguire gũtiganĩria tondu nĩanyũrũririo nĩ mũrũ wa nyina. Mũrũ wa nyina amwĩrire atĩa? Ta nĩtũcoke na hau thutha 17 verse 28. Nake Elaibu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio. Elaibu agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ ũiyũrĩte gũkũ, na nũ ũtigĩire tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ? Nĩ njũĩ mwĩtĩo waku na ũmaramari wa ngoro yaku, nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbara. Mwathani akumio. Icio nĩ ciugo cierirwo Daudi nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi aiguire Mũfilisti ũcio akĩnyũrũria Ngai wa Isiraeli. Mwathani akumio. Na nĩho Daudi atuire matua nĩ egũthiĩ kũng'ethanĩra na thũ ĩyo, na hĩndĩ ĩrĩa akĩng'ethanĩra nayo na thũ ĩyo rĩ, Ngai akĩmũkinyanĩria na Ngai akĩmũrũĩrĩra. Mwathani akumio. Tondũ kũringana na niĩ kana kũringana na meciria makwa kana mĩonere yakwa ya maũndũ, ndigĩciria kahiga no kahote mũndũ warĩ watarĩirio ũguo Goliath ataragĩrio nĩ maandĩko maya. Mwathani agocwo. Mũndũ nginya wakuagĩrwo ngo. Mwathani akumio. Mũndũ warĩ nginya na itumo. Mwathani agocwo. No ahũrirwo na kahiga kau. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmenya kahiga kĩrĩa wĩna kĩo gũtiramakania ũrĩa ũiguĩte. Mwathani agocwo. Gũtiramakania marĩa wonete. Ngai akumio. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kwĩhoka Ngai. Mwathani agocwo. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gũtĩĩa Ngai mũno makĩria, na wamwĩrĩgĩrĩra na wamwĩhoka ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhotwo. Ngai wa muoyo amwĩke wega na mũrathime.
tũrathiĩ tũkĩaragĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, no tũrathiĩ tũkĩaragĩrio nĩ ndungata cia Ngai, ona tũgĩthiaga na mbere, na andũ arĩa Ngai arahũthĩra marathimwo nĩ Ngai, mekwo maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, o aini aitũ makĩhurũkaga, no ndĩhoe arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai moke mageithie kanitha wa online na kanitha wa gũkũ, aini aitũ mahurũke, moke tũine nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie, tondũ nĩma tũrĩ anogu. Haleluya. Na koguo cũcũ wa Kanairo ngĩrĩ haha, karibu sana. Haleluya. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwo nĩ Esther Wambui kana cũcũ wa Mwangi, nĩ honokete ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Jesũ nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ ithuĩ twĩ gũkũ kĩgoco-inĩ tũkĩgoca Ngai mũtũra muoyo, tondũ kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Andũ a online, Ngai amũrathime na mwĩke wega mũgĩtwĩrorera twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophila Church itũra rĩa Njathainĩ Mother Church. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũrĩrai cũcũ wa Kanairo rũhĩ. Ũcio nĩwe cũcũ wa Kanairo. Haleluya. Nĩahũrĩrwo rũhĩ nĩ tondũ wa Jesũ. Karibuni sana ndungata cia Ngai, mũgeithanie, mũndũ auge nĩ mũhonoku, na mũgeithie kanitha wa online. Nyambura, karibu. Haleluya. Ũrĩrai Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa Nyambura. Mũndũ ndĩ mũhonoku, nĩnyenda Jesũ nĩ kũhonokia. Ndatara time like this last year ndarĩ toro mũno, ngwakia thaa mũgwanja na 15 ndonire accident, no ũmũthĩ Ngai auga ngorwo awake, hote kũmũcokeria ngatho na plus kũmwĩra angitĩre the rest of the days. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndarĩga ni members. Thank you. Nĩ wega kwĩ Ngai, Ngai tũhũrĩre Jesũ itũ rũhĩ nĩ tondũ wa wega wake. Tũreka ũguo andũ aitũ mambe makunde maĩ. Karibuni sana. Karibuni. Pamoja ni korwo ndĩ haha ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ ti kawaida, sio kawaida. Ngai nĩ mwega, sijui niseme nini. Nimebarikiwa sana, nimebarikiwa sana.
gukorwo mwĩ haha tunagharimu mkono wa Mungu, maana sio kawaida. Nikiuga mũrathimwo Mungu amtetee. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Karibuni nasi. Mwathani agocwo mwai-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku, ngagatha Ngai makĩria ona nĩ kũhe mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ndĩ gũkũ, atĩ nĩ ũtukũ tũkire gũkararia to twagĩrĩire nĩ gũkorwo twĩ toro, no ũmũthĩ ũyũ twĩ gũkũ tũkĩina twĩna hinya, tũgĩũka na nĩ tũkũigua ta tũtekũhota, no nĩ ũndũ wa tha ciake rĩ nĩ atũkinyanĩria na twahota kũgoca, tondũ gũkwĩrĩtwo nĩ ũtukũ wa kũgoca. Nĩ tũtigete tũgakĩmũkenera na twakĩra andũ a online mũtikanoge, twĩroragĩrei, na nĩ njũĩ ona inyuĩ rĩrĩa mwĩ hau tũkĩrũgarũga ona inyuĩ nĩ mũrũgarũgaga nĩ ũndũ wa kũgatha Ngai, nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa tũhete. Amen. Orera Jesu rohe. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Wajiko, karibuni. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega ndĩna ngatho ngĩcokeria Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa njĩkĩte, nĩ ngamenya nĩ guoko kwa Ngai gũkorwo ndĩ haha ndĩna mĩhũmũ ona ũgima wa mwĩrĩ, na ngaigua ngĩtĩa Ngai mũno nĩ kũhe kanya gaka, ti kanya konekaga o ũguo, nĩ kanya ka goro, koguo mũndũ nĩ ahũthĩre ihinda rĩrĩa araheo nĩ Ngai, rĩrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ, rĩrĩa wĩna chance ĩyo, ĩtĩkĩra gũtungata Ngai to ndakamũtungata rĩngĩ, nĩ tondũ nĩma nĩkĩo wĩna mĩhũmũ na nĩkĩo wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Hwaĩ-inĩ mwega, rũcinĩ rwega nĩhonokete na Jesu Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndĩraigua kũmũtũrĩra, kũmũthingata ona kũmwĩhoka makĩria, nginya hau nginyĩte akoretwo Ebeneza na harĩ hinya wakwa. Andũ a online Ngai witũ amwĩkĩre hinya na amũhe thayũ, nĩ njũĩ nĩ mũnogete, angĩ ona nĩ macũngire me mĩrengeti-inĩ no thimũ ĩraria, ndĩratũraga hau na nĩ nderaga Ngai rĩrĩa ngakinya Kenya ndigathaka na wĩra wa Ngai, ndigathaka na Ngai, to nĩ ndamenya nginya gũthoma kiugo, kũhoya, yani kũu gũcaria Ngai nĩ kũgigiana kũrĩa Paulo oigaga. Ũguo nĩ ndamenya rĩrĩa ngoka Kenya ona niĩ ndikenda itherũ na Ngai, na nĩkĩo muona ndienda itherũ na Ngai. Kuma rĩrĩa ndokire kĩgongona gĩkĩ ndĩna mwaka na mĩeri ĩrĩ, na nĩ nyonete hinya wa Ngai na nĩ nyonete ũtugi wa Ngai, na Ngai nĩekĩte maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Orera Jesu rohe rwega. Lea wa Mwaura, karibu. Orera Jesu rohe rwega. Andũ aitũ harĩa mekũnogokera no tũgũtinĩria, moke twendere. Lea, karibu. Haleluya. Amen. Mwathani agocwo, Jesu agocwo, ngetwo Lea wa Mwaura, na nĩ hote kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, kaigua kũgoca Ngai ũyũ, kaigua kũmwambararia Mwathani agocwo. Nĩ kĩra kĩgoco mũno, tondũ he matukũ mangĩ ndainaga mwena ũrĩa ũguo Mwathani agocwo, na ndiguaga ngĩconoka Mwathani akumio. Rĩu ndokire thamaki-inĩ ũyũ wa Ngai rĩ, ningĩ ndiguaga gũconoka kũmũinĩra Mwathani agocwo. Kũu twainaga rĩ, gũtiakoragwo gwĩkwo wega Mwathani agocwo, no gũtũinaga rĩ, tũinaga na hena kĩrathimo Mwathani agocwo. Ngai wa mũrathime, kwenda gũthomaka mũhari kamwe nĩ gũtĩtĩkĩria Mwathani agocwo. Twarĩ gũkũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa Mathiri Prayers, rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa kĩũngano, na tũtikũnoga nĩ gũka Mwathani agocwo, tondũ tũiga gũkũ kwa Ngai kwĩna mũcara Mwathani agocwo. Ũcio wa Mwangi
ena kĩrathimo mwathani agocwo. Ona atumia acio twĩ mwathani akumio. Jesu agocwo. Tutikũhana mũndũ ũtanoka mwathani akumio. Mwathani agocwo. Kĩroko tũkĩinũka twĩkorwo tũrathime mwathani agocwo. Nenda gũthoma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 3 mũhari wa 16. Gũcokerithia maathani nĩ Deuteronomy 3:16. Na njoke ningĩ ndũgethiĩ mũhari wa 18 na 20. Sa ndirahunjia no gũthoma ngũthoma. Kenyambe thome mũhari ũcio wa 16. Mwathani agocwo. Ndigũkururíire reke ndĩũcarie. Ngai wa mũne gũtũrathima sandawona. Deuteronomy 3 mũhari wa 16. Nao a Ruben na a Gadi ngĩmahe bũrũri wothe kuma Gileadi o nginya kĩanda kĩa Arinoni. Na kuo kũu kĩanda kĩu gatagatĩ gwĩtuĩka mũhaka wa bũrũri wao. Naguo ũkinyĩte rũĩ rwa Jacob rũu rũhakanĩtie bũrũri wa ciana cia Amon. Ndũgethiĩ verse 18. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmwatha ngĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai wanyu nĩ amũhete bũrũri ũyũ mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu, inyuothe mũrĩ njamba irĩ hinya, mũkũringa mũrĩmo ũrĩa, mwĩohete indo cianyu cia mbara, mũtuĩke ngerewani ya ciana iria ingĩ cia Isiraeli, ariũ a ithe wanyu. Verse 20. O nginya hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo ahete ariũ a ithe wanyu ũhurũko, o ta ũrĩa amũhete inyuĩ, o nao makorwo megwatĩire bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu ekũmũhe mũrĩmo ũrĩa wa Jorodani. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ o mũndũ wanyu agacoka handũ harĩa egwatĩire hagatuĩka hake o gũkũ ndĩmũhete inyuĩ. Mwathani agocwo. Ngĩtarĩria hanini, maandĩko maigaga hĩndĩ ya ciana ciumire bũrũri wa Misiri, Ngai akĩmatwara Kanani, mathire makĩingataga ndũrĩrĩ, nĩgetha naguo matũũra macio ma ndũrĩrĩ maheo ciana cia Isiraeli. Mwathani agocwo. Na kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ, makinya kũrĩa Kanani-rĩ, nĩ arĩgayũkanie na rũĩ rwa Jorodani. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ arĩa marĩmaga before marikĩte rũĩ mathiĩ Kanani, na nĩ kũrĩ magayaga ningĩ mwena ũngĩ. Mwathani agocwo. Acio magayaga mbere ya maringĩte rũĩ-rĩ nĩ mũhĩrĩga wa Ruben na Gadi. Mwathani agocwo. Ona kĩnuthu kĩa Manase. Mwathani agocwo. Maikĩwa atĩrĩ nĩ Musa, tondũ mwarĩkia kwĩgwatĩra matũũra manyu-rĩ, mũtikae atĩ mũtigwa gũkũ before tũringĩte Jorodani, muge atĩ nĩ mwakinya. Mwathani agocwo. Makĩrwo atĩrĩrĩ, no nginya mũringe njamba iria cianyu cirĩ na hinya, ningĩ tũthiĩ ningĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ, tũkarũrĩre ningĩ nao mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ-rĩ, nao ĩgwatĩre. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũhonokete-rĩ, Mwathani agocwo-rĩ, tũtige kuona tũkinyĩte. Mwathani agocwo. Katũgacĩrĩte. Mwathani akumio. Twĩna wĩra. Mwathani agocwo. Wa gũthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani agocwo. Ona gũthaithanĩra. Mwathani agocwo. Acio matarĩ marahonoka-rĩ, Mwathani akumio-rĩ, onao moke. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Ona okorwo ningĩ to ũhoro wa ũhonokio-rĩ, harĩ mũndũ ũrathimĩtwo na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani agocwo. Tiga kũiganĩra. Mwathani agocwo. No nginya ningĩ tũringe rũĩ rwa mahoya rwa gũtungata Ngai, nginya ona acio angĩ aitũ-rĩ, Mwathani agocwo-rĩ, megwatĩre kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Ngai wa mũrathime. Haleluya. Kei tũkenerere Jesu na tũmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ tondũ wa ndungata ciake. Na producer andũ a online maraiga matiraigua mũgambo wĩ thĩ mũno, microphone thĩ, na nĩ marathaithana please tũcekere. Kana producer nĩ ũcũngire. Jacinta ndoke. Hallelujah. Praise the name of the living God. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Lucy wa maitha wa Ndũng'ũ. Kenda Kristo nĩ kũhonokia
kũndeithia gũtũra ndĩ ũhonokio-inĩ despite all challenges. Na ngenda Ngai Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kwendelea kũmenyerera, na nĩ ngũmũmĩrĩria na kĩbungo kĩmwe, na nĩ rwĩmbo rwa Gĩthweri rũraria ũhoro wa ũrĩa tũtigĩte indo iria andũ a thĩ mekĩrĩire kipaumbele kana magacihe values. Nĩ tũtigire maũrĩrĩ maitũ, twa choose gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, twatiga ciana na twacagũra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, na rũthiaga ũũ: tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, nenda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako, twariria e Bwana utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, nenda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Ngai wa muoyo mũrathime nĩ gũtĩa kĩgongona. Amen. Haleluya. Eroreri aitũ, irathimo nĩ nyingĩ gũkũ, mũrarathimithio no o ũrĩa warũgama na ithuĩ nĩ njũĩ, na inyuĩ nĩ njũĩ no mũratũrathimithia, na Ngai atũrathima twĩ hamwe, tũkũmũgoca twĩ hamwe, tondũ tũgũkena twĩ hamwe. Waithĩra ũngĩrĩ haha. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani agocwo. Ngetwo Spora Waithĩra, nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura akandua mũgai wa muoyo. Matukũ maya ma kũrigĩrĩria mena mogwati maingĩ, na nĩ ngũina rwĩmbo ibungo cigana ũna, na nĩ kũrũgarũga ngũrũgarũga. Mũthikĩrĩrie ciugo ũrĩa cigũtwarana naruo. Mũthia wa mbara wĩ hakuhĩ, atheru mwerwo mwĩthagathage, o mũndũ nĩerute gũtũkia Mwathani na ũũgĩ wa Ngai ũrĩa aheirwo. Rĩrĩa tũgakinya kũu igũrũ, angĩ nĩmakorio moimĩte kũu, magĩtio marũa magũtonya ũhiki, mahũre mĩhuko yage kĩndũ, macokio mwaki-inĩ na kĩrĩro, makiugaga woi Ngai witũ, ugaga wĩ wathaka ethaithiĩte kũ, watũheru o tũkĩenda muoyo, gatũrũme nĩwĩo
cira amerebe goria wari naguo guku ndungioneka ona ndungiendeka igai riaguo no riu riho maritwa mandu aria magatonya mandikitwo ibuku-ini ria muoyo niho magathomwo o mundu na riake aria theru matonye ũhiki-inĩ. Mwathani Ngai agocwo tondu maritwa maitu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, na mũini ũngĩ arauga atĩ rĩtwa rĩakwa rĩho ibuku-inĩ rĩa muoyo na nĩrĩo rĩandĩkirwo rĩrĩa thĩ yombirwo. Namba yakwa ĩho ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩyo ndũagĩrĩra kũmĩtherithia. Ũguo gũka mahinda-inĩ maya ma ũtukũ nĩ namba tũratherithia o mũndũ, tondũ namba ĩyo yakorwo nĩ ĩgũrũkĩirwo nĩ rũkũngũ ndiũĩ kana nĩ ĩgakĩoneka. Ũguo gũka gwitũ kwa ihinda-inĩ ta rĩrĩ gũka tũgacihwo nĩ heho tũgoka tũgakorwo tũkĩinũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Ũguo marĩtwa maitũ no gũtherithia tũratherithia. Namba iria twandĩkĩtwo nĩ tũracitherithia na citirĩkorwo na nduma. Nĩ gũkuhĩhĩirie mũno, ihinda rĩa marigĩrĩrio nĩ rĩkuhĩrĩirie mũno, na nĩ kaba theru twĩhĩke nĩgetha marĩtwa maitũ tuikare tũkĩmatherithagia nĩgetha matuĩke ma gũthomeka. Ngai wa muoyo amwende na amũtũrie wega-inĩ wake. Thengio. Ũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Haleluya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Waithĩra wa Njora tũgagũtambũra. Ngai akũrathime. Lusemik Ngai akũrathime. Stanley Mwenye Ngai akũrathime. Ezekiel Makomi Ngai akũrathime. Wanjirũ wa Njahĩ Ngai akũrathime. Nancy Kamau na nĩ ũtũrĩte mũno tũkĩte. Ngai akũrathime. Haleluya. Arĩa othe maratwĩrorera Ngai amũrathime mũno. Haleluya. Ona arĩa itaragweta inyuothe Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Sara Wanja Ngai akũrathime. Na tũrarĩ na kairĩtu gaku Lemuru. Haleluya. Hĩndĩ ndĩratitimũrĩtwo twĩ mahoya gũkũ, mwanake akanyitwo agatwarwo Lemuru borithi. Ndonire kairĩtu karaheneria Pirisira kamũrembo gaku gakĩnjĩra Pastor Lucy, ngĩkena Sara kamũrembo gaku ge Salama na nĩ kega nĩ gathaka. Ngai akũrathime. Haleluya. Inyuothe Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Julia na ndũgĩũke ũrĩrai andũ aitũ a online rũhĩ na ũrĩa itanagweta. Inyuothe mũrĩ arathime na inyuothe mũrĩ andũ a bata. Ngai amwĩke maũndũ mega. Haleluya. Arogoco Mwathani andũ a online. Jehova guoko-inĩ gwaku kũnyitĩte ndingĩgwa, ũnyitĩte ngwĩhokete, ũnyitĩte ndingĩgwa. Jehova guoko-inĩ gwaku kũnyitĩte ndingĩgwa, ũnyitĩte ngwĩhokete, ũnyitĩte ndingĩgwa. Twanyitwo nĩ guoko kwa Ngai tũtikũgwa, tondũ kana nĩ kendete kũnyitwo nĩ mamu wao kana baba wao gagĩthiĩ gakĩmenya gũthiĩ nĩ kanyitaga guoko na gatingĩrĩkia ithe kana nyina guoko. Ũguo noguo ithe witũ Ngai nake egũtũnyita na amũnyiti andũ a online na inyuĩ mũratwĩrora Theophilus TV na mũrata wa Ngai. Pastor Lucy ndahoya gwĩtĩkĩre kanyine rwĩmbo rwĩ haha igũrũ rĩa we wĩtĩtwo wĩra-inĩ wa ithe witũ Ngai. Rwĩmbo rwĩ 324 rũrauga atĩrĩrĩ: wĩra ũrĩa wetĩirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ nĩo nire nĩguo kwagĩrĩire,
ndũkanĩririoke ũruta wĩra ũcio tondũ nĩguo agũthurĩire. Ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie, tondũ ũrĩa wawambĩrĩirie arĩ igũrũ na nowe woka kũrĩkia. Andũ amwe nĩ matuirwo athuri a kanitha na arĩa angĩ magĩtua utia. Ti mũndũ wendire wĩthure neneye nĩ Ngai wamwĩamũrĩire. Nĩririkana rĩrĩa wetirwo kiugo-inĩ mwetiro mũrĩ andũ gĩkundi. Amwe magĩcoka na thutha nĩ thĩna na we ũkiuga nginya ũgakua. Ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie, tondũ ũrĩa wawambĩrĩirie arĩ igũrũ na nowe woka kũrĩkia. Nĩririkana rĩrĩa wetirwo kiugo-inĩ andũ endi Ngai makĩrĩra. Marĩrĩire Ngai ũhonokio no tũre na thutha wa maconorithia. Nĩmwatiganire na ciarĩ aku na andũ anyu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Wĩra ũcio wothe nĩũkarĩhwo wĩ wothe tondũ Ngai ti wa ngariũko. Ĩyo na warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie, tondũ ũrĩa wawambĩrĩirie arĩ igũrũ na nowe woka kũrĩkia. Ĩyo na warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie, tondũ ũrĩa wawambĩrĩirie arĩ igũrũ na nowe woka kũrĩkia. Ona warumwo na wamenwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, kirĩrĩria, tondũ nĩ harĩ na igai. Ngai amũrathime na amwende. Amen. Hallelujah. Wangeci Blessed Rachel Nyoto, Margaret Wangari, Waterimina 697, inyuothe Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kariũki tũkĩũgeithia andũ a online na mere nĩ tũmendete nĩ gũtũkecithia. Ũrĩrai Jesũ rũhĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ online Mwathani agocwo. Andũ arĩa twĩkanĩrĩire Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai wa nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ ona kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Aratuire nĩ ithuĩ atuĩte matigari ma kũrũgamaga nyũmba yake ũtukũ. Mwathani agocwo. Kĩugo mũtikemene kana mwĩire, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩtwo matigari mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũrũgame ithenya-inĩ. Mwathani agocwo. Kĩugo rũciinĩ rwa mũthĩ nĩ ihonokete na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Pasa nĩ ũkũhe ndagĩka nini thome kiugo gĩkĩ twathomerwo nĩ Pastor Irũngũ. Nĩ njũgũna anga nĩ njũngire basi. Mwathani agocwo. Na ndĩrenda twĩtware mbere ya Ngai ndagĩka nini tondũ twaheo mahinda ma kũgeithania. Ona inyuĩ erorire itũ mũtacũngĩte, ndĩrenda gwĩkĩra kiugo gĩkĩ twathomerwo
nĩ njũgũna. Mwathani agocwo. Kiuma Samueli wa mbere 17 kwanjĩrĩria hau 49. Atĩ Daudi agĩgĩikia guoko kondo-inĩ gake, akĩruta kahiga, akĩhiũria kĩgũtha, akĩgũtha Mũfilisti ũcio o thithi. Nake kahiga kau gagĩtonyerera na thĩinĩ wa thithi wake, akĩgũa ũthiũ ũgĩtheca thĩ. Mwathani agocwo. Ngwendaga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe ũrũgamĩte ta Daudi mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wikie guoko gwaku kondo-inĩ, woe kahiga. Mwathani agocwo. Daudi oire kahiga, akĩhiũria akĩhiũria kĩgũtha, akĩgũtha Mũfilisti thithi. Mwathani agocwo. Na ithuĩ tũrenda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ aikie kondo, anyite ihiga, ahiũrie kĩgũtha, agũthe thĩna ũrĩa ũramũgia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Nĩgetha thĩna ũcio ũmume na ũmũtige. Mwathani agocwo. We nĩwe ũĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mũfilisti ũrĩa ũkũgiĩte matukũ maingĩ. Mwathani agocwo. No gũkorwo nĩ mĩrimũ, ikia guoko kondo-inĩ gaku, oya ihiga, gũtha Mũfilisti wa mĩrimũ. Mwathani agocwo. Oya kahiga, oya kĩgũtha, gũtha Mũfilisti wa mathirĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ mau no maũndũ marĩa matũgiĩte. Nĩ tondũ Daudi agĩthiĩ kũrũa na Goliathũ nĩ ũrĩa magiĩte. Mwathani agocwo. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, o ndagĩka icio nini, ndĩra tũrũgame na igũrũ. We nĩwe ũkũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũgitĩrĩte hinya. Mwathani agocwo. Tũrerirwo mweri wa kanana nĩ mweri wa kĩambĩrĩria. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa Karibaribi gwa Pastor Irũngũ, nĩ twathomeirwo thĩinĩ wa Isaia 3, tukĩrwo mũndũ ũrĩa ũtũrĩte atũhinyĩrĩirie etagwo Uzia. Mwathani agocwo. Na tukĩrwo tuoe kahiga kau tũgũthe Uzia, ũrĩa ũtendaga tũthiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani agocwo. Rĩu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kũhetũkĩra kiugo gĩkĩ, mũndũ arũgame na igũrũ. We nĩwe ũkũmenya atĩrĩrĩ, Mũfilisti waku nĩ ũrĩkũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Mũfilisti ũyũ tũrĩte ũkũgiĩte mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Na tondũ twĩ harĩa hake haamũre, nĩ agũtwĩkĩra hinya wa kũgũtha Mũfilisti ũyũ. Mwathani agocwo. Ona angĩkorwo Mũfilisti ũcio agũkĩrĩire mĩaka igana, nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tuoe kahiga, tũhiũrie, ũgũthe Mũfilisti. Mwathani agocwo. Ndĩra tũroke na igũrũ ndagĩka nini, nĩ kiugo ndaigua gĩakenia ngoro yakwa, nĩ tondũ no tũtũre tũhinyĩrĩirio nĩ Afilisti aya, no twĩna hinya na wathani. Nĩ tondũ Daudi arerire Mũfilisti ũyũ, niĩ ndoka ndĩna hinya wa Ngai. Mwathani agocwo. Ona ithuĩ hinya ũrĩa Ngai atwĩkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, hinya ũrĩa atwĩkĩrĩte tũkahota gũkorwo tũkĩrara kesha tũkĩmũinĩra, ũcio nĩguo tũrera tũgũthe Mũfilisti ũyũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa mothe matũrĩte makũgiĩte, nĩmo tũrenda kuoya kĩgũtha na kahiga, tũikie guoko, tũgũthe Mũfilisti. Mwathani agocwo. Na mũtikĩrũgame andũ a Ngai. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria rĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, watongoririe Musa na gĩtugĩ
kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo ho hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige tũtongorie Mwathani, tũgakorwo ho hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Wĩtwarai mbere ya Ngai, mwĩte Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na nĩ egũtuĩka wa gũtũigua rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ egũtuĩka gũtwĩkĩra hinya, na kĩrĩa tũkũmũkaĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no nginya arĩtuĩka wa gũtũhingĩria. Ngai Baba, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matuĩ twagũcokeria ngatho, tũkiuga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Baba witũ wĩ igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twĩ haha nyari-inĩ ciaku Mwathani, tũgĩgũkaĩra Baba witũ wĩ igũrũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũratũrire atĩ mwana ndanje gwĩtia mũgate ũtuĩka wa kũmũiga Baba witũ wĩ igũrũ. Nĩ tũragwĩtia mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũkiuga we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tũrenda Mwathani ũtũhe hinya Mwathani Jehova wa matu-inĩ, wa kũrangĩrĩria Ngai Mwathani, na wa kũnina Baba maũndũ marĩa mothe matũrĩte matũgiĩte Mwathani, wa kũnina maũndũ marĩa mothe matũrĩte matũcoketie na thutha Baba witũ igũrũ. Wĩ Ngai no gũtũũra Ngai, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega. Nĩ tũgiĩtwo nĩ mĩrimũ Baba witũ igũrũ Mwathani, nĩ mĩrimũ ya Mũfilisti kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tũrahoya Mwathani ũtũhe hinya Baba witũ igũrũ wa gũtũninĩra mĩrimũ ĩno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũtitikanĩtie Baba witũ igũrũ, nĩ tũrakũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũninĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Baba, nĩkĩo twĩya Jehova wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai, twĩya haku harĩa wamũrĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, haha ũtungatagĩrwo mahinda na mathaa mothe Jehova wa matu-inĩ. Tũgĩgũkaĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũtuonekanĩra Baba witũ igũrũ maũndũ marĩa mothe Ngai Jehova wa matu-inĩ. Ayubu arakũrire Mwathani ũmũninĩre mathĩna Baba Ngai, ona ũmũninĩre mĩrimũ Jehova wa matu-inĩ Mũrungu mwega. Rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthenya tũrakũhoya Baba witũ igũrũ ũtuĩke wa gũtũkũmĩra mĩrimũ yothe na mathĩna mothe Baba witũ igũrũ. Maũndũ mothe mendaga gũtũcokia na thutha Baba witũ igũrũ nĩmo tũroka kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩmo tũroya ihiga Ngai Mwathani Jehova wa matu-inĩ, tũkĩgũtha Mũfilisti wa mathirĩ Baba, tũkĩgũtha Mũfilisti wa mĩrimũ Baba, tũkĩgũtha Mũfilisti wa gũtũcokia na thutha Mwathani, nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Twakũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũtuonekanĩra Baba, twakũhoya Mwathani guoko gwaku ti kwanyu na ti gũkuĩ Baba, reke gũtambũrũke thĩinĩ witũ Baba witũ wa igũrũ, nĩgetha maũndũ marĩa mothe matũcokagia na thutha Baba, nĩgetha maũndũ marĩa mothe matũgĩtagĩra hinya Baba matuĩke ma gũtũherera Mũrungu mwega Ngai. Na tondũ we nĩ tũndũhĩtagwo nĩ toro Baba witũ igũrũ, nĩ ũratũrona ritho rĩaku rĩtirĩ njereri Baba witũ igũrũ, twagũkaĩra Mwathani ũgũtuĩka wa gũtwĩtĩka Mwathani, reke maũndũ maya matũgitagĩra hinya macoke na thutha Baba witũ igũrũ, nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Baba witũ wa igũrũ. Ugaga nĩ ũgũragĩra mũndũ na mũgũnda na ũkamwakĩra Baba witũ igũrũ, ugaga nĩ ũrũngaga nginya marĩa magonyoku Baba witũ igũrũ Mwathani. Nĩ tũragũkaĩra Baba rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mabataro maitũ nĩ ũmoĩ Mũrungu mwega Ngai, maũndũ marĩa mothe tũririe Mwathani na ũmoĩ Mwathani. Nĩkĩo tũragũkaĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke Baba witũ wa gũtuonekanĩra Mwathani, ũndũ wothe ũngĩtũcokia na thutha Baba witũ igũrũ
iguru ucio niguo toka kinyume naguo muthenya wa umuthi uguo niguo toka kinyume naguo rucini ruru rwa muthenya wa umuthi tukiuga Ngai wi hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai ũtũrĩte tũngĩtuĩkania na mĩkuru na andu mehana ta agĩkuo baba ũrĩtuĩka wa ũkagũtũhatũra kũu guothe Mũrungu mwega Ngai kũrĩa guothe mĩtũrĩre itũ ĩtuĩkĩte ĩtumanĩirwo baba witũ igũrũ nĩ tũragwĩta Mwathani ũtũrehere ũtheri nĩ tondũ we Ngai Mwathani we nĩ ũtheri nikio turagukaira rucini rwa muthenya wa umuthi tugikwira Mwathani tutirire githithi giaku tugikwira Mwathani tutamburukiri guoko gwaku baba tugikwira Mwathani utwana ritho ria tha baba wikarire gitini giaku gia Zayuni baba witũ igũrũ nĩ tũragũkaĩra twĩta ciana ciaku baba witũ igũrũ ũratũria ithuĩ twĩ mũthabibũ ũrĩa mwega Jehova na rũhonge ruothe rũtaciaraga nĩ ũcehaga baba witũ igũrũ ũngĩkĩona Mwathani tũcuĩrĩirwo nĩ honge cia mĩrimũ Mwathani ũkorwo tũcehere ũngĩkĩona tũnyuhĩrĩirwo nĩ honge Mwathani cia mathiri ũkorwo tũcehere baba witũ igũrũ nĩgetha tũtuĩke mũthabibũ ũrĩa ũrĩciaraga matunda marĩa mega Jehova matu-inĩ nĩ twakũhe Mwathani Jehova matu-inĩ ũtwaraganĩrie tũthũng'ũri tuothe baba witũ igũrũ ũtwaraganĩrie tũthũng'ũri tuothe baba witũ igũrũ ũtũthikĩre marima mothe twenjeirwo nĩ thũ citũ Mwathani nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha baba witũ igũrũ we no ũtũĩ na marĩtwa maitũ Ngai we no ũĩ mabataro maitũ Mũrungu mwega Ngai we no ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra baba no gũtũũra wĩ Ngai hĩndĩ ciothe mũtũũra muoyo Ngai twagĩkũhoya twĩnyĩtie mbere yaku Mwathani we wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo baba witũ igũrũ we wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ nĩkĩo twakĩrwo tũtongorie tondũ ũratongoririe Musa Mwathani tũtongorie baba witũ igũrũ Mwathani tũtongorie tu baba witũ igũrũ Mwathani kũrĩa tũrĩgeraga maĩ maingĩ-inĩ ũgatema njĩra Mwathani kũrĩa kũmagaru Mwathani ũgathundũra maĩ baba witũ igũrũ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ twamenya Mũfilisti rungu rwa magũrũ maitũ rĩu Mwathani ndarĩ na hinya rĩngĩ wa gũtũcaithia Mwathani Mũfilisti wa mĩrimũ ndegũtũcaithia rĩngĩ Mwathani nĩ tondũ twamũrĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamumania mũthenya wa ũmũthĩ kũhetũkĩra hinya ũrĩa Mwathani ũtũhete mũtũũra muoyo twakiuga nĩ thengio baba witũ igũrũ na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩhana ta Mũrungu mwega ũrerire ndungata yaku Jeremia nĩ ũkũmuonia maũndũ manene matarĩ mecirio kana magathugundwo Mwathani rĩu nĩ twĩtĩkĩtie Mũfilisti nĩ mũthiru Mwathani Jehova matu-inĩ Uzia witũ ũrĩa tũcoketio na thutha nĩ mũthiru rĩu Jehova matu-inĩ nĩ ũgũtuonia maũndũ manene matarĩ mecirio kana magathugundwo nĩ mũndũ baba nĩ twakũhe baba witũ Mũrungu mwega Ngai tũkĩririkana arĩa arwaru Mũrungu mwega Ngai ona ũcio no Mũfilisti ũramagia Mwathani mĩĩrĩ-inĩ yao ũka Mwathani baba ũmahe hinya Mwathani wa kũndiri na Mũfilisti o baba witũ igũrũ nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai ũka nginya bũrũri-inĩ witũ Mwathani ũtũninĩra Mũfilisti o Mũrungu mwega Ngai Mũfilisti ũtũcoketie na thutha baba witũ igũrũ ũka ũtũninĩra Mwathani Mũfilisti wa kũnina ciana citũ Mwathani ũka Mwathani kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai kũrĩ ona nginya mĩciĩ ĩtarĩ na thayũ baba witũ igũrũ ũcio no Mũfilisti ũrĩa warahũkĩte mĩciĩ-inĩ Mwathani ũka Mwathani Jehova matu-inĩ ũka ũtũninĩra Mũfilisti o Mwathani nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai onekana kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ nginya mĩciĩ-inĩ itũ baba witũ Ngai onekana nginya mawĩra-inĩ maitũ baba witũ wa igũrũ nĩ tondũ mawĩra maitũ Ngai Mũfilisti nĩ arahũkĩte Mwathani no nĩ thengiũ tondũ nĩ watũhe hinya wa kũmumania Mwathani onekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ twagĩkũhoya twĩnyĩtie mbere yaku baba witũ igũrũ tũkĩmenya atĩ nĩ watũhe hinya wa kũnina Mũfilisti Mwathani ũrĩa tũtũrĩte atũgitĩrĩte Mwathani hinya baba witũ igũrũ nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai tauga ũrogoco na ũrotũngĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ icu Mwathani tũhana twacokia ngatho amen amen Ũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ ngeithi gũkinya hau Mĩrĩtere geithĩka Josephine Wambui geithĩka Simon Gĩthirĩ ũrauga ũrĩ o macho ndũrĩ ũrakoma geithĩka na arĩa matanaria mũiganĩre Kariũki nĩ arĩa muda wanyu inyuothe kuma ihinda rĩa kũgeithania akĩmenya we Njoki ndũnjũĩ ngũhunjia na hoe na ngeithanie service ng'ima haleluya akĩrĩa mweke wa andũ acio angĩ na mũiganĩre tondũ wa Ngai aini aitũ mũtigĩũke mũine hanini tũhinge mũcemanio
tukahurũke tondu rũciũ tũkĩrĩ o gũkũ. Mũthĩ nĩ Saturday, rũciũ Sunday tũrĩ o gũkũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na we itanakũgweta igua wũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai. Ngai akũrathime, nĩ tũmwendete.
ũngĩamĩrĩria norĩ kwa mũthĩrũ cio nawe nĩtharire andũ atatũ mwaki-inĩ narĩa ngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩwanjomorire mwatũka-inĩ tũkarĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũgakĩgiria thiĩ ngakuĩra kuo. Ĩrĩuriganĩrwo nĩ mathĩna otorĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa komete kahurũka ũtukũ warĩ weno ta kĩroko. Ĩrĩuriganĩrwo nĩ mathĩna otorĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa komete kahurũka ũtukũ warĩ weno ta kĩroko. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ tiarĩ maĩ kana kĩruru ũgakĩgiria thiĩ ngakuĩra kuo. Ĩrĩuriganĩrwo nĩ mathĩna rĩrĩa komete kahurũka ũtukũ warĩ weno ta kĩroko. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ ũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũgakĩgiria thiĩ ngakuĩra kuo. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũgakĩgiria thiĩ ngakuĩra kuo. Ũnyite na guoko njikarage nawe ikuĩire mũtĩ wakwa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga riri wa igũrũ ũithe warĩa thũita ngĩnyona ũkĩona ũru no ũithe. Ndarĩkia gũkinya ũcio cia igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩnia baba nĩakaĩmbĩria na moko merĩ nake ahurũkia nda-inĩ wake. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga riri wa igũrũ ũithe warĩa thũita ngĩnyona ũkĩona ũru no ũithe.
tũtũre muoyo. Marũa mandĩkirwo tene makuga Yahudi maninwo, rĩrĩa monirwo nĩ matherema ũkĩandĩkithio the maninwo. Twandĩkĩra marũa mangĩ magũthagia marĩa mabere, ona ningĩ magiria hinya makumagia tũtũre muoyo. Twandĩkĩra marũa mangĩ ona ningĩ magiria hinya makumagia tũtũre muoyo. Ndĩna mũrata ũtana rĩangĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, yahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya Ngai mathĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, guoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra, we nĩanyonirie njĩra ya muoyo, na kĩhero kĩmũrĩ kĩega, ndikamũtiga nginya Ngai mathĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, guoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩu Mwathani nĩngũmenyete, ona gũthambia nĩ ũthambĩtie, gĩtage gũtũ wĩigue mahoya marĩa ngũhoya rĩu ndĩrĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, gĩkuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndigũkũhoya maingĩ Mwathani, no nĩndahoya ũnjikaragie, ndakinya igũrũ ngaheo thũmbĩ, na ndũre nawe tene na tene. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, aire Zakayo, guoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa hoetwo nĩ ũndũ ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre, na wendo ũingĩhe kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, na gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani ũrogocwo, gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre, na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra.
Nĩngwatanĩra na mũkĩnyia twĩkaikenera kĩa Mwathani Jesũ na mũruta mĩrĩ tuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na andũ aingĩ akũgwatanĩra na ndĩoro ama kũu njoro ama na kũrũĩrĩra. Nĩkũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na rũtigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo wĩgunye wahonoki rumi wĩmenyerere ndũgakorwo kũiyũire waganu Jesũ nĩabatairio nĩ ũtherura tiria maya gwĩthima gwĩthima menyekana nĩguo no mũtheru wa gũtaragara nĩ mũira wa ngoro iria ĩna rĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo mũtheru arĩkia wĩra nĩ mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuuga uga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabatairio nĩ ũtherura mũtheru arĩkia wĩra nĩ mũciri mũgĩtũka mũna gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki wĩmenyerere ndũgakorwo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru. Nĩ harĩ kĩndũ njatagĩrĩra he Ngai tũrĩkanĩire ndakae mũndũ ndĩgĩakwa ndũkae kuona njikarĩte guo ũmene ũkĩte gũkara kinya we nĩ ũkũmenya tondũ ekũnjoya nyume ũrandigire njige igũrũ andũ mũndũ wothe kuo tondũ ekũnjoya nyume ũrandigire njige igũrũ andũ mũndũ wothe kuona. Ndũkehũgũre waigwatana rĩtwa rĩakwa tondũ ugaga ndanjũĩ na ndoĩ gwitũ nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũnjũĩ wega nĩkĩo wokire ũndore riri-inĩ ũcio ũngĩ tondũ ekũnjoya njige igũrũ andũ mũndũ wothe kuo tondũ ekũnjoya nyuma ũrandigire njige igũrũ andũ mũndũ wothe kuona. Ndũkenie ngoro ĩno yakwa nĩ ndai nene ĩtũrĩte ĩinamĩte ndũgetĩkĩre ndatonya ndayambĩrĩra ndari ũguo ndariĩ nginyĩria irathimo cia tondũ ekũnjoya nyume ũrandigire njige igũrũ andũ mũndũ wothe kuona tondũ ekũnjoya nyume ũrandigire njige igũrũ andũ mũndũ wothe kuona tondũ ekũnjoya njige igũrũ andũ mũndũ wothe kuona tondũ ekũnjoya
nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũthi ĩgatiga kũrĩa nĩ riũa rĩngĩ ĩgatiga kũrĩa kĩhũgaga twarigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũthi ĩgatiga kũrĩa nĩ riũa rĩngĩ ĩgatiga kũrĩa kĩhũgaga ĩtigane na tu nĩ ndaigĩrĩrwo tigane tha cia mũnyũmbi ingĩra kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko ingĩarithĩkĩte ngacua ĩtigane na tu nĩ ndaigĩrĩrwo tigane tha cia mũnyũmbi ingĩra kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko ingĩarithĩkĩte ngacua ndahigĩrĩirio nja nĩ gũthurwo nĩndigakuhĩrĩrie Ngai gĩcokagia tũragĩtama gĩkĩ gĩtĩkĩrio ndĩtware harĩ Ngai ndahigĩrĩirio nja nĩ gũthurwo nĩndigakuhĩrĩrie Ngai gĩcokagia tũragĩtama gĩkĩ gĩtĩkĩrio ndĩtware harĩ Ngai ĩtigane na tu nĩ ndaigĩrĩrwo tigane tha cia mũnyũmbi ingĩra kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko ingĩarithĩkĩte ngacua ĩtigane na tu nĩ ndaigĩrĩrwo tigane tha cia mũnyũmbi ingĩra kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko ingĩarithĩkĩte ngacua twarigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi ĩgatiga kũrĩa nĩ riũa rĩngĩ na ĩgatiga kũrĩa kĩhũgaga twarigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi ĩgatiga kũrĩa nĩ riũa rĩngĩ na ĩgatiga kũrĩa kĩhũgaga ĩtigane na tu nĩ ndaigĩrĩrwo tigane tha cia mũnyũmbi ingĩra kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko ingĩarithĩkĩte ngacua rũthire njĩra Ngai ũtangĩgera rũgĩũka kũgeria arĩa mũkwĩhoke ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩng'ara na karũĩ kawa mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Mamoka kwa bararia ndũroranagia mũndũ aciarĩirwo kũna aciarĩirwo ndũ arerirwo kĩathomete nginya kũ ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩng'ara na karũĩ kawa mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa oigire Jakubu nĩ wamwendire Esau ũkĩmũthũra na nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wega na warathima gũtirĩ ũngĩruma ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩng'ara na karũĩ kawa mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩng'ara na karũĩ kawa mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matana nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matana ĩthira nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa ũtũngĩhĩtanagia na ũi
etigane watukiriki tukire tukihitanagia na uira wa mara nigukena nigukena akugaca ihinda rĩrĩ rĩa mbura mahĩndĩ matana nigukena nigukena akugaca ihinda rĩrĩ rĩa mbura mahĩndĩ matana ĩyowe mũtũhei muoyo mũtũroria mũndũ ithenya rĩake ũkamũigaire ĩyowe mũtũhei muoyo mũtũroria mũndũ ithenya rĩake ũkamũigaire nĩgũkena nĩgũkena akũgaca ihinda rĩrĩ rĩa mbura mahĩndĩ matana nĩgũkena nĩgũkena akũgaca ihinda rĩrĩ rĩa mbura mahĩndĩ matana nĩndĩmanĩkĩte manene nĩ manene maũndũ matarĩ mono mwathani nĩmanĩkĩte manene nĩ manene maũndũ matarĩ mono mwathani nĩgũkena nĩgũkena akũgaca ihinda rĩrĩ rĩa mbura mahĩndĩ matana nĩgũkena nĩgũkena akũgaca ihinda rĩrĩ rĩa mbura mahĩndĩ matana nĩtũkene nĩtũkene akũgaca ihinda rĩrĩ rĩa mbura mahĩndĩ matana nĩtũkene nĩtũkene akũgaca ihinda rĩrĩ rĩa mbura mahĩndĩ matana Ukiayesuruka, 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 zuguka, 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 hallelujah. Hallelujah. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Tukamũcokeria ngatho nĩ mawĩko make. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Wega no tugi ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugi ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ wĩ hitho. Tũine Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Nĩwe hitho itũ Mwathani. Amũkĩra ngatho citũ rũciinĩ rũrũ Ngai. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Wega no tugi ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugi ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho. Tũine Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa.
manyitete mameraga tuinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ othe mũtukanie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo makĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tuinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ othe mũtukanie
nĩja nĩithire kuruga-inĩ nĩkũguoyohio nĩ Jezebeli gĩte nĩekũmũraga ekũu kuruga-inĩ Ngai ndatũmaga nyoni ciatagwo mauru imũrere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ ndĩoĩ mũromo wakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ ndĩoĩ mũromo wakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra nyoni cia ũkũigua cigĩtwo maũru nĩ nyoni koroku no igĩtwara nyama njĩra citiarũmagia kĩrathimo gĩakwa ũndũ ũrĩa wĩna kĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya akinyĩrie kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ ndĩoĩ mũromo wakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra eterera Ngai ũkirĩrĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka ndũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩkinya thĩ gĩgũgũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ ndĩũĩ mũromo wakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ ndĩũĩ mũromo wakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama wĩra rĩtiarũmaga nĩeterera Ngai ũkirĩrĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka ndũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩkinya thĩ gĩgũgũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ ndĩoĩ mũromo wakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ ndĩoĩ mũromo wakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra niĩ nĩngwenda
ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa niĩ nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa niĩ nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenya magĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ na kũrĩ ndũku ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ndingĩhota gũcokeria wega waku we Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũigua ndingĩhota gũcokeria wega waku we Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wĩ mũnene mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategocaga na makanditha mathĩna rĩrĩgĩrĩra wana gũthiĩ mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategocaga na makanditha rĩrĩgĩrĩra wana gũthiĩ yũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa ngĩruta wĩra gũthindage rĩmbarũke kũrĩ na thĩna gĩkeno kana
Geruta wera Ojina Remaruke Kore madena Ekano kanarta Edire kanage Makinya Maria Makijironekina Madani Daivya Dikana Buereria Dikana Nyitwa Nemago Maurua Ederoga Daine Yoga Kana Yoha Geruta vera Ejina Remaruke Kore madena Ekano kanavota Edire kanage Karebu Musa Namuru Adina Matogalige Siana sa Israel Lere amagete Wetekia Garo Ilesia Magawetekia Mageti Goveru Yoha Geruta vera Nina Rebaruke Kore nadena Ekano kanauta Ediri kanage Madani urede Rugenda ruru Tadoni Raguru gaine Dire na maila Nadire na motiri Gonyita baibo Tweke motiri mawako Idogoragia Yoga kanania Eyo Tanye goraya Geruta vera Edina Garebar Kore nadena Ekano kana Ediri kanage Madani orede Eyoha Otanye goraya Geruta vera Nina Garebar Kore nadena Ekano kanagot Ediri kanaga Mwathani uretheine Aya mweke ucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda mega atũhe ma kũmũgoca ma kũmũthathaiya ma kũmwambararia tumũra kanua gaku cokeria Ngai ngatho ambararia rĩtwa rĩake nĩma Ngai nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ mwagĩrĩru nĩ atwĩkĩte wega nĩwe watũhotithia kũgĩa na ũtukũ wa kĩrathimo rĩtwa rĩake rĩrogocwo baba witũ ũrotũgĩra gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩtuonete ũtugi na wĩhokeku waku nĩtũragũthaithire wambanĩrĩria na ithuĩ mũthamaki na rĩu ũgatwarana na ithuĩ nginya mahinda maya ma ũtukũ rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo gũkũ nĩ guoko gwaku Ngai nĩ guoko gwaku gũtũtwarĩte ũguo baba nĩwe ũtũkinyĩtie ũguo mwathani rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia nĩwagĩrĩire Ngai amũkĩra ngumo ũgociri na gĩtĩo thengio nĩ kwamũkĩra magongona maitũ thengio nĩ kwamũkĩra rũgoco rwitũ thengio nĩ gũtũhe roho waku mũtheru thengio nĩ gũtwĩtongoreria gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe thengio nĩ gũtũkĩra mwathani thengio nĩ gũtwĩrathimĩra thengio nĩ gũtwahũra mĩrigo ĩrĩa mĩritũ thengio nĩ gũtuohora cioho iria tũrokĩte tuohetwo thengio nĩ tha ciaku nyingĩ ũrogocwo ũrokumio Ngai gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe ũrotũra wambararagio nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ ũrotũra ũkumagio mwathani gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwathani thengio nĩ tondũ wa wendo mũnene ũtwendete naguo rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo thengio nĩ ndungata ciothe iria ciahũrĩte
kũhũthĩka kwaria na ngoro citũ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Marathime o mũndũ rita rĩake harĩa kĩndũ kĩu macokia na kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, thengio nĩ tondũ Mwathani nĩ wagĩa hamwe na ithuĩ, thengio nĩ tondũ nĩ wamũkĩra magongona maitũ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrokumio. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa Bishop witũ Mwathani ũrĩa ũtũhete mweke ũyũ wa gũtungata kĩgongona-inĩ gĩaku. Mwathani ũrokĩrĩrĩria kũmũrathima, ũrokĩrĩrĩria kũmũtuga na ũtugi waku. Mwathani ona programu ciake ciothe, mĩbango yake yothe Mwathani tũramĩneana moko-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũmĩkinyanĩrie. Cũthĩrĩria ngoro yake na mabataro make Ngai. Baba cũthĩrĩria ndakomaga Mwathani akĩgeria kũng'ang'ana ũrĩa wĩra waku ũgũthiĩ wega, na tondũ we ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo Mwathani, wĩgocithie nake mũthamaki wa thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoera mũrata wa Ngai favor, twahoera Theophilus TV favor, twahoera Theophilus Church favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe ũhoro ũyũ ũrĩkinyaga Mwathani, reke ũkaragĩria andũ aku Mwathani, iguithia andũ aku mũthamaki nĩ tondũ wĩ mwega. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Twahoera Mwathani ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, ndungata ciaku Mwathani ona iria ikumagara, umagarania hamwe nao mũthamaki wa thayũ. Wega na ũtugi waku ũromaingĩhĩra, mwĩroreri na mũthikĩrĩria Mwathani, cũthĩrĩria mbanĩrĩirie hamwe na ithuĩ ona ihinda rĩrĩ ndarĩ araigua gũkoma, nĩ tondũ nĩ anyitanĩire hamwe na ithuĩ, agĩkũgoca hamwe na ithuĩ kũraya. Mwathani nĩ tondũ wa igongona rĩu akũrutĩra. Mwathani mũrathimĩre mũthamaki, mwĩrathimĩre nĩ ndagũthaitha. Kũrĩa guothe Jesũ wathiaga wekaga wega, nĩ twahoya ona ũtukũ wa ũmũthĩ wĩke wega. Twaria kiugo gĩaku kũrĩ mũndũ wothe ũrakinyĩrwo nĩ mũgambo ũyũ. Mwathani ũngĩro mũrathima, ũngĩro mwambararia Ngai, ũngĩro mũtwara gĩkĩro kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa Mwathani marakuĩte ngoro-rĩ, Mwathani twaria muoyo mwerũ. Arĩa maratete mwĩhoko Mwathani-rĩ, riũkia mwĩhoko wao Mwathani. Arĩa maronete nĩ makinyĩte mũthia-rĩ, twetie kĩambĩrĩria kĩerũ. Kũrĩa kũronekete ta gũtarĩ njĩra-rĩ, thondeka njĩra mũthamaki mwega. Kũrĩa kũrarĩ na nduma ndumanu-rĩ, twaria ũtheri waku Ngai. Arĩra andũ aku mũthamaki, marĩria ũtheri wa wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakinyia kĩrĩro mũthia, nĩ twakinyia kĩgirĩko mũthia, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ twakũrutĩra Ngai na watwĩtĩkĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Mwathani twaria rĩu nĩ rwĩmbo rwa ũgoci rũkũgĩa tũnua-inĩ twitũ, nĩ rũira mwerũ ũkũgĩa Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ wĩ mwega, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tũkĩhoera Mwathani media team yothe Mwathani, ona andũ arĩa mararuta wĩra mũritũ Mwathani behind the scene, nĩgetha Mwathani wĩra waku ũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Mwathani makinyĩrie wega na ũtugi waku, no twage kũmaririkana na kũmagweta. Ĩndĩ Mwathani we ndũtigagwo na thirĩ wa mũndũ. Mwathani ĩtĩkĩra kũrĩha andũ aya kĩndũ na kĩngĩ, mũndũ wothe woire mahinda make Mwathani, nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno Mwathani, nĩgetha ikinyĩre andũ aku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani ũromũcerera na njĩra ya mwanya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na weroreri Mwathani tũro marathimĩte no mekĩte wega, ona arĩa mekũruta indo ciao nĩ tondũ wa gũsapoti wĩra waku. Mwathani twamaneana na moko-inĩ maku, ũngĩro makĩrĩrĩria kũmatuga na kũmambararia, ũngĩroreka Mwathani matikanage kĩndũ ona kĩngĩ indo iria njega, nĩ tondũ nĩwe ugĩte twatĩĩa watho waku Ngai nĩ tũrĩrĩaga maũndũ marĩa mega mathĩ. Twakĩaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa andũ aya Ngai, ona rĩu magĩthiĩ gũtungata Mwathani na njĩra ĩrĩa ũkũmateithia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani ũheanĩte, ũtugi na wĩhokeku waku ũmakinyĩrĩre. Mwathani matikananoge, matikanaigue tarĩ hathara, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũrĩmarĩhaga. Nĩ ũgũcera mĩciĩ yao, nĩ ũgũcera bamĩrĩ-inĩ ciao, nĩ ũgũcera mawĩra-inĩ mao, nĩ ũgũcera biacara-inĩ ciao Ngai. Arĩa me mĩgũnda-inĩ nĩ ũgũcera mĩgũnda-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtugi na wega waku Ngai ũtũũre ũtũikarĩte ikuhĩ, ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ wa wĩ Ngai, na ũgũtũũra wambararagio nĩ irĩndĩ ciothe mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagũtĩĩa, twagũkumia na twakũgoca, twaiga we wĩ Ngai, we nĩwe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũgũtũũra tũkumagia. Nĩ wagĩrĩire Ngai, twarana hamwe na ithuĩ na ũtũũre ũtũrathimĩte kwenda-inĩ gwaku Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Ngĩcokeria pastor witũ nĩgetha atwĩre hau hangĩ tũgwĩka atĩa. Haleluya. Ngai nĩ mwega ahĩndĩ ciothe. Nĩ wega, nĩ ngwĩhoka o mũndũ nĩ anyita kĩrathimo gĩake, gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai ti tũhũ, na kĩrĩa Ngai atũrathima nakĩo o mũndũ rita rĩake, Ngai etĩkĩre gũkĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo.
kĩrathimo kĩu gĩtũkue gĩtũkinyie nginya Jesũ agĩre kanitha. Koguo ngakena nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mararoka gũthiĩ wĩra. Ndũgirĩtio kwĩigĩrĩra ndagĩka 30 kana ithaa rĩmwe. Ũrĩa ũtarĩ na toro ndagirĩtio gũthiĩ na mbere. Tondũ nĩ gwa kesha. Na niĩ hakwa ngona gũkinyia hau anga nĩ kwega. Atangĩkorwo hena mũndũ ũngĩ wĩna ũndũ ũngĩ. Mũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere guoko igũrũ. Hallelujah. Ati Simon arenda gũthiĩ kinya rũcinĩ. Nĩguo Simon. Aigua ta Wanjĩra arenda gũthiĩ kinya rũcinĩ. Boni wa Ngũrũ arenda gũthiĩ kinya thaa ĩmwe. Nĩguo mũthoni wa Ngũrũ arenda gũthiĩ kinya thaa ĩmwe. Ngai nĩ amũrathime mũno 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 makĩria. Rekei tũkĩre na igũrũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngwĩhoya tũkĩnyua cai kana maĩ, ngwĩhoya no tũgĩkĩrĩrwo nyĩmbo tũkĩinage tũkĩnyuaga. Amen. Amen.